utugoshe nyimbo marumi na Muoroto FM Band. Tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukinaga tukenete. Ndona Ngai toyo ndona oke ndona Ngai toyo ugagana geka. Nĩtũgoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri. To ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake. Ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho. Arite nyama kaigirira kuguru metha iguru. Tariu niko airitu maturaga mareganaga. Orio tikirasi giakwa na ya bakisi neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no kuruga yakurehire mundu nigetha muteithanie. O muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band utuku wa uoshi. Ikira twara fare utugoshe nyimbo marumi na Muoroto FM Band. Tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukinaga tukenete. Ndona Ngai toyo ndona oke ndona Ngai toyo ugagana geka. Nĩtũgoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri. To ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake. Ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho. Arite nyama kaigirira kuguru metha iguru. Tariu niko airitu maturaga mareganaga. Orio tikirasi giakwa na ya bakisi neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no kuruga yakurehire mundu nigetha muteithanie. O muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band utuku wa uoshi. Ikira twara fare utugoshe nyimbo marumi na Muoroto FM Band. Tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukinaga tukenete. Ndona Ngai toyo ndona oke ndona Ngai toyo ugagana geka. Nĩtũgoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri. To ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake. Ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho. Arite nyama kaigirira kuguru metha iguru. Tariu niko airitu maturaga mareganaga. Orio tikirasi giakwa na ya bakisi neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no kuruga yakurehire mundu nigetha muteithanie. O muthenya wa Friday
nyitanira na Dr. Njoroge na Moroto FM Band utuko wa uoshi, including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, J and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Ashiki simu hapatikani hadi ya show up manzi. I think msee ni kukoniwa amekoniwa. Bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sasa jita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, sasa una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona, unaweza follow. Hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Ngoi Mary Kamoni, Pastor TK Nsako, Boniwaga Faruquin Maltha, JJ Transformer, Steve Touch, Jacob Irene Kiriba, Baba Tabe Mwene Kerane, Eric Wakiri Nyagasua Kuria Komo Mwane Kiwahana, Kogewanya Kahora Miri wa Goi Guamso Pain, Jegawa Fuana Lea Moga Darling K, Nancy Nanzi, Massey Favor Shiwa Donham, Mwagi Ben Kamiragu KPC, Mjeep Man, Mudoetago Malion Waki Kope, Thoita aka Motherboard na Alice Kamuona muno metaboine. Riu ndrenda iritukiingira mwena uria ungi niguo twambe tumenye Holiness of Christ Band matugeithie tu niguo twambiririe na worship experience ya umuthi. Tusalimie tafadhali. Kwerwa atia? Kwega fiu. Karibu sana. Niko mbali tukitaka bena ndikiye. Amen. Mwana Kristo Kristo mwana kwa mtoro wako. Amen. Tutisha worship experience hii no. Yes. So ya Ting'ang'a. Amen. Karibu sana. Umeta Ting'ang'a. Ni hega. Mchungaji tusalimie. Bwana asifiwe. Amen. Tuwa Steve Muhindi, muthikiriria wa Moroto FM. Kegunyite ogeni utuko wa mu tuthathagie Ngai hamwe, tugoce Ngai hamwe na wiku muci Ngai agukinyire wiku na urathimike wiku muci thini wa ritwa rĩa Jesu. Amen. Thank you. Asante sana. No toria twikaga ugagitigirira ati no uragithi na mbere na gwita murata waku, sister yaku, mamu wanyu, baba wanyu, brother ciaku, ukamera ihinda ni riu maingire tuthathaie turi hamwe. Tugeithie my brother. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Boniface Mutuma, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibuni sana tuweze kumwabudu Mungu pamoja. Tutazidi kubarikiwa. Asante. Amen. Asante sana. Katugeithio ni Rafael ukagikaikurukia mic kidogo. Tusalimie tafadhali. Praise God. Amen. Naitwa Ann Riziki, nimeokoka. Naomba mtune in tuzidi kubarikiwa pamoja. Asante sana. Karibu sana. Tugeithie my brother. Ime mwathani agocwo. Amen. Na ningetoa nyeke furaji ndi muhonoku na Yesu ni mwathani nikumera the andũ othe reke maigwe thĩinĩ wa kĩgoco kĩa mũthĩ. Amen. Amen. Asante sana. Cio niwe witagwo Furaji, uguo mwake muigwa mukamenya ari guku. Ndungata tugeithie.
Thengiũ mũno Dr. Njoroge Mwathani agocwo. Amen. Nĩnjĩtwo Evangelist George wa Kinanda, mũndũ ũrĩa athaka ngita ya solo. Na nĩndakena mũno gũka Dr. Njoroge tũbararie Ngai witũ. Na we mwĩroreri ũgũthikĩrĩria kana mũthikĩrĩria wĩ harĩa ũrĩ. Ngai agwĩke wega tũthathaie Ngai witũ, tondũ Ngai nĩakenagio nĩ ngoro ĩmwe thathayagia. Arata akwa othe kũrĩ guothe marĩ Facebook mũke tũthathaie Ngai witũ, tondũ kũrĩ andũ makomete mocarĩ, kũrĩ andũ matangĩhota kũbararia Ngai witũ. Ũndũ ũcio amũinvite mũke tũthathaie Ngai witũ. Asante sana. Thengiũ mũno Evangelist, nĩtũkenete nĩ gũkorwo ũrĩ gũkũ na nĩndĩragĩtĩkia handũ hau nĩ hega. Rĩu ndĩrenda twambe tũkĩingĩre nĩguo tũgĩthathaie Ngai tũrĩ hamwe. O ndĩrakĩenda nyambe nengererie producer ndagĩka ĩmwe nake atũgeithie na agĩtwambĩrĩrie na mahoya. Asante sana Dr. Thengatho. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria wa Muoroto FM handũ hothe ũrĩ, we ũratũthikĩrĩria na tũrĩ live kũrĩa kwa Dr. Njoroge na Muoroto FM, no ũthiĩ harĩa Facebook na ũgĩcĩe. Na thengiũ mũno, ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa gũthathaia. Reke tũnyitanĩre hamwe tũthathaie watheru kumanagia rĩu nginya rĩrĩa cirĩhandaga thutha. Yes. Reke tũhoe. Mũthamaki wa thamaki nĩ twagũtĩĩa na twakwambara nĩ tondũ wĩ Ngai, na tondũ wĩ mũtugi na ningĩ wĩ mũiguatha mũthamaki. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku Jehova. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki, twoiga ũrambarara, ũrotĩĩa, ũtugi, ngumo na ngatho nĩ ciaku mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ twanyiha Jehova tondũ o we wiki mũthamaki nĩwe toka kwambararia. Ndũkareke tuonekane, ĩndĩ we wonekane mũthamaki mwene hinya wothe. Na woe ithenya rĩaku mũthamaki kumanagia na rĩu Jehova. Tũiga wĩ Ngai na ũgũtũũra ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno, na rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie o tiga gũkĩamba gũgĩkũnengereria ndagĩka ĩmwe nawe rĩu ũgĩthagathage nĩguo tũgĩkorwo tũkĩingĩra kĩgoco-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ngũnengereria Holiness of Christ Band. Nĩ ũtukũ wa gũthathaia, nĩ ũtukũ wa kwĩra Ngai nĩ wega, tũmwĩre nĩ wega, tũmũcokerie ngatho. Ũmũthĩ ĩtĩkĩra ũhingũre ngoro yaku kwĩ Ngai. Nĩ arenda kwaria nawe, nĩ arenda gũgwĩkĩra ũndũ wa magegania, nĩ arenda gũgũtungata, nĩ arenda gũgũcenjeria mũtũrĩre, nĩ arenda wendo waku, nake nĩ arenda gũkwenda mũno makĩria. Ĩtĩkĩra ũmũthathaie, ĩtĩkĩra ũmũinĩre, ĩtĩkĩra ũmũrĩrĩre ũmũthĩ nĩguo agũcenjerie mũtũrĩre. Iko sawa. Hallelujah. We bless you, Jesus. We worship you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wewe ni mwema, tunakuabudu Bwana. Unastahili sifa na utukufu yote Baba. Tunalihimidi jina lako Bwana. Wewe ni mfalme wa ajabu, hakuna kulinganishwa na wewe. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mshukuru Mungu kwa sababu ya rehema na neema zake, tukimwabudu siku ya leo. Baba, tunakualika mfalme wa ajabu, unatawala siku zote, hakuna mwingine aliye kama wewe. Mwabudu Bwana kwa maneno yako mwenyewe, mwambie bila anastahili sifa. Utweketaraga kaine twa wote otukokoro. Oh, we worship you, Lord, we give you glory, we thank you, Jehovah, my Father, there's no one like you. Nitwagotea ni undu wa gutwenda Ngai, amukira kumuriri na gitio no washibone. Eshia Jehova Shama, oiga gutire ungi wana tawe Ngai. We mwana makeria Ngai, we makeria uria tukwiraga Mwathani, we makeria uria tugaga ni uthari Ngai, we makeria uria tukoe Mwathani, we give you glory, Jesus. We thank you, my Father. Thank you for choosing us, your God. Thank you, my Father, King of glory, for calling us. Thank you. Iwe mwega Jesu, iwe
kwa baraka Yo
Somebody worship the Lord with the words of your mouth. Oh, we bless you, Lord. We give you glory, my Father. Oh, my God, we give you glory. We honor you, Jesus, my God. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni mfalme wa ajabu. Wewe ni Mungu mwema Ebeneza. Wewe unastahili sifa na utukufu. tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukinaga tukenete. Ndona Ngai toyo ndona oke ndona Ngai toyo ugaga na geka. Nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuoni mutungatiri. To ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake. Ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho. Arite nyama kaigirira kuguru metha iguru. Taru ni kore airitu maturaga mareganaga. Orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu to dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akurehire mundu nigetha muteithanie. Muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Moroto FM Band utuku awoshi.
irekaniro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra kimwaganagie nowe mũrũthi wa Juda yakwa nowe wingindĩra nĩngũtũũra menyereire irekanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranage nawe wĩ ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda ndakũnengera ngoro yakwa nowe wingindĩra tuge ĩno ngoro yakwa nĩgũkũinĩra Kuna igoro mumenyithie Yesu kile orenda muno tukomwaga umuthi. Yesu amekuja kupatana na mahitaji yako. Mweleze Bwana kwa maneno ya kinywa chako kile ambacho unatamani. Huyu ni mfalme mwema, amekuja kutenda maajabu na miujiza. Bwana pokea sifa na utukuke, mfalme mwema. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe usiomba kuwa Mungu mwema. Wewe utaishi kuwa Mungu mwaminifu. Matendo yako ni makuu sana, Bwana wa ajabu. Tunalimidi jina lako, mfalme mwema. Maana usiku wa leo umetukirimia neema. Umetupa nafasi ya kukuabudu. Umetupa nafasi ya kulitia jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, tunakuhimidi. Wewe ni Mungu mwaminifu, tunakutukuza. Pokea sifa na utukufu wote Bwana. Wewe ni mfalme wa ajabu. Hakuna kulinganishwa na wewe. Mfalme mwema, tunakuabudu. Pokea sifa na utukufu milele. Tembeleza uhimiliwe kwa roho na neema zako. Pokea kwa jina lako. Tunasema wewe ni mwema. Tunasema wewe ni mwaminifu. Tunasema wewe unastahili. Tunakuhimidi mfalme mwema. Katika jina la Yesu Kristo Bwana. Wewe unatenda maajabu na miujiza. Pokea sifa na uhimidiwe milele. Pokea sifa na utukufu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu Bwana. Tunakujulisha mahitaji yetu. Usiku mwema wa leo utende miujiza. Fanya jambo kuu Bwana. Katika jina la mwema. Baba Baba ya tunatangaza. Baba kuna nguvu zako. Baba leta uponyaji kwa watu wako mfalme mwema. Wale wanakutarajia Bwana katika milango ya kifedha. Tunatangaza ukatende maajabu. Wale wanakutumainia kwa mambo yako Bwana. Fanya jambo wako. Ili jina lako litukuzwe. Wewe ni mwaminifu Baba. Wewe unasaidia bendera. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni mfalme wa ajabu. Hakuna kulinganisha na wewe. Pokea sifa Bwana.
tunakuimbidi maana unastahili, tunakutukuza maana wewe ni mwema, hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunaalika Mfalme mwema, uwepo wako na nguvu zako iwezavyo kutenda maajabu, iwezavyo kufanya mambo makuu. Tunakuimbidi usiku mwema wa leo, pokea sifa maana wewe ni mwema, pokea sifa maana wewe ni mwema. Mioyo yetu twaipeana mbele zako Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, ulinganishwi na chochote. Tunakuabudu maana wewe ni mfalme wa ajabu. Ekaga maodo manene, ekaga maodo matugi, ekaga maodo maderu, ukagegania no kamaka. Ekaga maodo manene, ekaga maodo matugi, ekaga maodo maderu, ukagegania no kamaka. Ekaga maodo manene, ekaga maodo matugi, ekaga maodo maderu, ukagegania no kamaka.
kajua Dwarayana moga bombo nene Dwarayana kona marube Dwarayana kamoga boga seke Wekaga maodo Wekaga maodo Wekaga maodo Wekaga maodo Wekaga maodo Wekaga maodo Mavero Wekaga maodo Wekaga maodo Manene Wekaga maodo Wekaga maodo Wekaga maodo Mavero Wekaga maodo Netuge wekaga Wekaga maodo Malega wekaga Wekaga maodo Nene Wekaga maodo Mavero Wekaga maodo Amararia moko makuna iguru muthatharia Ngai
Wewe Ngai mwega nĩ twagũtĩĩa. Ũtukũ mwega wa ũmũthĩ nĩ twetĩkanĩria Ngai atĩ nĩ ũroka kũrathima andũ aya Mwathani, ya kwamba unakuja kutenda maajabu na miujiza. Baba, kwa wasikilizaji Mfalme tunakuita, wale wanakuhitaji kwa njia ya uponyaji, tunawaitisha uponyaji sasa. Wale wanakuhitaji Bwana ili Bwana ujibu maswali yao, tunakuita ukawajibu Bwana. Sikio lako Mfalme mwema liwasikie Mfalme mwema, uponyaji wako Bwana ukawafikie Mfalme mwema. Umekuja kuponya Bwana familia za watu, umekuja kuponya Bwana. Oh my God, umekuja epeleza tunakuita, tunakualika mara unastahili. Mfalme wa ajabu, tunakuinua usiku wa leo. Kwa umoja huu tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe. Kwa umoja una imani moja tunasema unatenda maajabu. Usiku wa leo kuna watu unabadilishia maisha. Usiku wa leo kuna hali zinafika mwisho. Tunakuhimidi maana wewe ni Mungu mwema. Biblia inasema Mfalme wa ajabu, watumishi wako walipoimba Bwana, vita vyao ulipigana. Ebeneza tunatangaza, tunapokuabudu Baba, kuna ufalme unachanganyikiwa. Nguvu zako zinatawala, wema wako unafanya kazi. Bwana wewe ni Mungu mwema. Tumeinua mikono yetu mbele zako Bwana, kama ishara ya kusarenda mbele zako. Wewe uwezaye kutenda yote, Mfalme mwema. Tunasema hakuja kuwepo mwingine kama wewe. Bwana wewe ni Mfalme wa ajabu. Wewe ni Mungu mkuu unatenda maajabu na miujiza. Tunakuabudu usiku mwema wa leo. Zidi kuifanya kazi yako maishani mwetu. Hakutakuwepo wa kuabudiwa. Hakutakuwa
kama wewe, hakuja kuwa, hakuja kuwepo kwa kuabudiwa. Ni wewe Mfalme mwema, tunasema ni wewe utaishi milele Bwana. Wewe ndio Mungu utazidi kuwa pamoja nasi. Tunakupenda maana wewe ni mwaminifu Ebeneza. Pokea sifa maana hakuna kulinganishwa na wewe. Pokea sifa maana hakuna kufananishwa na wewe. Pekee yako Bwana wastahili sifa Bwana usiku wa leo. Tunakuinua Bwana usiku wa leo, kusema ni wewe peke Jehova. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwema Jehova. Tunakuinua usiku wa leo Bwana, twasifa Bwana, twakupa sifa usiku wa leo Bwana. Twaliinua jina lako Bwana, jina lenye nguvu na uwezo, katika jina la Yesu Kristo. Father, we bless you, we worship you Lord. Wasema ni wewe peke yako Jehova, wakupewa sifa ni wewe Bwana, wakuinuliwa ni wewe usiku wa leo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. We thank you and we bless you, O God. We thank you, Jesus. We thank you and we bless your name. We worship you, Jesus, tonight, O God. Netwagoteo tukowa Mordecai, netwakwambararia Jehova Ngai, netwatea rĩtwa rĩaku mũnene wa nene, netwaiga nĩ wambararĩte igũrũ mũno Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We mũrũi mbara wa kũgegania, netwagũteo ũtukũ wa ũmũthĩ. We mũrũi mbara wa kũgegania, netwakwambararia ũtukũ wa ũmũthĩ. Twagwĩta mũrũi mbara wa kũgegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagwĩta mũrũi mbara wa kũgegania Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrũaga mbara na ũkahotana Ngai. Nĩtuonetwo ũkĩrũa mbara Ngai, na ũgatũhotanĩra maũndũ-inĩ maingĩ. Twagwĩta mũrũi mbara wa kũgegania ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mwathani, nĩ twagwĩtĩra na twakwambararia ũtukũ wa ũmũthĩ. Twagwĩta mũrũi mbara wa kũgegania, we ũtarĩ wahotwo nĩ mbara, we ũtarĩ worĩra mbara, we ũrũaga mbara na ũkahotana. Nĩ twagwĩtĩra ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Oh, shalalababoshikatarababoza. Oh, Father, we bless you, Jesus. Jehovah twakwambararia, Jehovah twakwambararia, Jehovah twakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania. Jehovah twakwambararia, Jehovah twakwambararia, Jehovah twakwambararia, we mũrũi mbara wa kũgegania. Twakwambararia ũtukũ wa ũmũthĩ, twakwambararia we mũrũi mbara wa kũgegania. Twakwambararia twoete moko na igũrũ, Jehova twakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania. Twakwambararia Jehova twakwambararia, twakwambararia Jehova twakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania. Twakwambararia twakwambararia, twakwambararia Jehova, Jehova twakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania. Owe ũngariũranaga na arĩa mararũa na niĩ, acio macaragia muoyo wakwa ũkamaconora, acio mathugundagĩra ũru ũkamahurutania. Mũraika waku Jehova amathi ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania. Ndakwambararia, ndakwambararia, Jehova, Jehova ndakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania. Ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, ndakwambararia Jehova
Jehova ndakwambararia Moroi bara wakogega Oro wagotare barabi Okaro tare narohio Go onaka na matimo Moroi bara wakogegania Nakaiga nakegoda Oke nina irimo inena Nekiodera kwa bararia Moroi bara wakogegania Oro agotare barabi Okaro tare narohio Go onaka na matimo Moroi bara wakogegania Nakaiga nakegola Oke nina irimo inene Nekiodera kwa bararia Moroi bara wakogegania Ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wakoge ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wakoge ndakwambararia Joete moko na igoro Moroi bara wakoge ndakwambararia Joete moko na igoro Moroi bara wakoge ndakwambararia Otuko wa mode Negegoro bara Moroi bara wakoge ndakwambararia Sandererebo sakakalababo sandererieta Jehova ndakwambararia Moroi bara wakoge ndakwambararia Samakatarababo sekerebo sanaba Ndakwambararia Salebo sana maganda robo sekata Jehova ndakwambararia Moroi bara wakogega Oeo yariora naga Nara mara rohanani Asema saraya mweo Wakwa kama salona Asema dugudagera Oroka na urutania Muraika waku Jehova Amadi Ndakwambararia Ndakwambararia Moroi bara wakoge Ndakwambararia Joete moko na igoro Saleba mama sakatarababo sekara Moroi bara wakoge Ndakwambararia Otuko wambode Selaba mama salaba rekayanderebo Moroi bara wakoge Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wakogegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wakogegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wakogegania Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Father, in your presence. Lord, we give you praise.
twambararia na twagucokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa onawe no ũtumũre kanua gaku mbere ya Ngai ũmũtĩe na ciugo ciaku ũmũtĩe na mũtũrĩre waku ũmwambararie ũmũcokerie ngatho ĩtĩkĩra kũrĩrĩra Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũkaĩra Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ Ngai ũgarũraga mũtũrĩre nĩ Ngai wambararagia nĩ Ngai ũrathimaga nĩ Ngai wĩkaga andũ ake wega Jehova nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ tũkiuga ũrĩ mwega tũgĩkwambararia tũgĩgũthathaiya twagũcokeria ngatho nĩ ũtugi waku twagũcokeria ngatho nĩ tha ciaku iria itwaragĩrĩria o mũthenya iria twerũhagĩria o rũcinĩ nĩ twakwambararia nĩ twagũthathaiya mũthamaki nĩ twakũgoca igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ tawe kũrĩa kũringwo na tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma gũtirĩ ũngĩ tawe mũthamaki we nĩwe wambararagia we nĩwe ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti makarĩanĩra na nene githĩ tiwe ũtũrũĩrĩire githĩ tiwe ũtũgitĩrĩte githĩ tiwe ũtũrathimĩte githĩ tiwe ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũthamaki nĩwe mũthamaki nĩ hinya waku na nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho ona ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai mwega thiĩ na mbere na kwambararia thiĩ na mbere na gwĩka wega thiĩ na mbere na kũrathima mũthamaki tuga andũ aku mũthamaki cenjeria andũ aku mĩtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ ũrĩ Ngai mwega na nĩ twagũcokeria ngatho na twanĩrĩra ũrĩ mwega reke ndũrĩrĩ ciothe ciigue atĩ ũrĩ mwega ũrĩ mwĩhokeku mũthamaki mwega nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho iothe twĩtĩkĩre tuge amen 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 hallelujah hallelujah ĩyo nĩyo ĩtagwo worship experience motivated ũrĩa ndĩrona rĩ ona tũgĩthiĩ ũguo twĩkoreanga nĩ tũrarire gũkũ nĩ ndĩramuona mũno inyuothe mũrĩ mĩtambo-inĩ inyuothe mwĩtĩkĩrĩte tũnyitanĩre na inyuĩ Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke wega ndarora thaa ũguo ona nĩ thaa 4 ĩkahĩtũkia ndagĩka 32 na gũkũ kwa Muoroto FM mathaa ũkĩmenyithio nĩ Fensco Africa magĩkũrehera Thika Groove Chan ya Phase 2 ĩrĩa nĩ gated community nĩ ndagĩka 2 tu kuma mũkawa wa Blue Post barabara-inĩ ya gũthiĩ Gatanga 8th acre ũrenyitĩrana 2.95 million quarter acre nĩ 5.8 million half acre nĩ 10.2 million wehũrĩrie yaku o rĩu citanathira na wamũkĩre ndeto makĩria wahũra thimũ namba 071 Marume na Muoroto FM ba ukega kigoro akanekera yasaka ekwero meya nekidukia werebabu na kwelekada haleluya tukagosha tugathathaiya na ngoro citũ igakũngũya wega wa Mwathani Ngai witũ tũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete ndona Ngai toyo ndona oke ndona Ngai toyo ugaga na geka nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo no tie kuo nĩ mũtungatĩri tondũ ndarĩ na igai rĩngĩ angĩkũhe indo iria ciothe nacio nĩ cia ciana ciake ona korwo ona thĩna na rĩngĩ mũndũ anararĩra mũtungatĩri arĩ oho arĩte nyama akaigĩrĩra kũgũrũ metha igũrũ ta rĩu nĩ kũrĩa airĩtu matũraga mareganaga
orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu toro dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band utuku wa uoshi ikira twara fare utugoshe nyimbo marume na Muoroto FM Band atatu thikiriria tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ tuthathaiye Mwathani Ngai witũ tucanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukinaga tukenete ndona Ngai toyo ndona oke ndona Ngai toyo ugaga na geka ni tugoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo no tie kuoni mutungatiri to ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama kaigirira kuguru metha iguru tariu ni kuri airitu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu toro dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band utuku wa uoshi ikira twara fare utugoshe nyimbo marume na Muoroto FM Band tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ tuthathaiye Mwathani Ngai witũ tucanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukinaga tukenete ndona Ngai toyo ndona oke ndona Ngai toyo ugaga na geka ni tugoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo no tie kuoni mutungatiri to ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama kaigirira kuguru metha iguru tariu ni kuri airitu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu toro dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band utuku wa uoshi ikira twara fare utugoshe da timotwe yuma thimo ya umuthi awesome twagithomo kaundu da timotwe amen asante sana gukuri kwa Muoroto FM utuku ni wogoshi ni ngukwireire tugicokereria riu ndirenda twite Bishop Francis Moiruri nake arugame kigongona-ini nake atunengererie kiugo giaku Ngai ni utheri wa gutumurikira o muthenya giki ni kiugo gia gutwikira hinya umuthi Bishop karibu sana. Asante Doctor.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana aheshimike sana. Wĩ thayũ. Niĩ ndĩ na thayũ. Nĩ ngenaga nĩ gũkuona mũno makĩria ngakuona wĩ smart gĩthemba kĩu. Nĩguo nĩguo. Nĩmenyaga riri wa Ngai nĩ mũiganu. Amen. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Yes. Jesũ nĩ mũrĩithi. Amen. Gĩtega ngoro yakwa. Amen. Kamĩrithia na kamĩmenyerera. Amen. Nĩngenete nĩ Ngai nĩ kwenda ndurũkie mweri ũndĩ thĩinĩ wake. Amen. Tondũ nĩ kĩamana nĩ guoko gwake. Mabiũ. Ũkoretwo kũnyitĩrĩire. Very true. Ngai witũ nĩ mwega. Karibu sana thĩinĩ wa worship experience itũ ũmũthĩ. Amen. Na wakĩigua Holiness of Christ Band. Nĩ ndamaigua gũkũ kwĩna presence ya Ngai. Amen. Ngai aromarathima. Amen. Ũndũ toguo uga nĩ ũtukũ wa kwambararia Ngai. Nĩma. Nigetha nake Ngai tukĩrũga mweri wa 11 agĩtwĩke maũndũ mega. Nĩma. Ina maũtugi. Amen. Tondũ nĩ ahotaga na nĩ ekaga. Biũ. Nĩ mwĩhokeku mũno. Amen. Rĩu-rĩ ndenda wambe ũkĩgeithie mũthikĩrĩria nĩguo ũmwĩre kanitha harĩa ũrĩ na ũcoke ũmũhe namba tondũ twambagĩrĩria makanjia gwĩtia-rĩ ũmũthĩ ũmahe tũcoke rĩu tũrike kiugo-inĩ. Yes. Thengiũ mũno. Mũthikĩrĩria wa muoroto kũrĩa guothe ũrĩ nĩ ndakũgeithia na ngeithi nyingĩ mũno cia wendo wa Kristo. Nĩ njũĩ wĩ mũrathime na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcagũra mĩtambo ĩno ya muoroto ũmĩthikĩrĩrie nĩ tondũ Ngai nĩ ũkũhe muoroto wa mũtũrĩre na no nginya ũkinyanĩre kũrĩa ũrathiĩ. Na kanitha witũ ũkoragwo kũrĩa thĩ ndĩgua no tũkĩrĩ na makanitha maingĩ mĩena na mĩena ma Holiness of Christ na nĩ tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ ũhoro ũcio. No niĩ gĩkoragwo mũno kũrĩa thĩ ndĩgua Kiambu Road na kanitha wĩtagwo Holiness of Christ na ĩtũkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 14 10 16. Mĩcokere tu wega nĩ ũndũ wa maitũ. 0720 14 10 16. Asante sana. Ĩyo nĩyo namba yakwa na mũndũ angĩnjetha nayo nĩ ekũnyona. Asante. Ajuga mũndũ angĩaga kũnyona ndakakĩae gũkua ngoro tondũ wakiona tarĩu ndĩ mĩtambo-inĩ ndingĩkĩoya. Nĩma. Ũguo no ngorwo ndĩ handũ itangĩkuoera thimũ no athiĩ na mbere na kũhũra no nginya tũrĩkĩnyita. Na Ngai witũ akĩrĩ mwega. Amen. Hallelujah. Wa mbere nĩ gĩtĩo kĩnene tũraigua tũtĩkĩte mũno nĩ gũkorwo tũrĩ nawe nĩguo ndiwoyaga ũndũ ũyũ ũrĩ kawaida nĩ njĩra Ngai nĩ wega no mũno makĩrio nawe tũgagũcokeria ngatho na ndĩrenda rĩu wĩtĩkĩre hau ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ rĩu ũtwĩre igũrũ rĩrauga atĩa. Tafadhali. Ngai witũ arogocwo na akĩambarare mũno tondũ wa ũtugi wake na tha ciake na hinya wake. Kũrĩ maandĩko makoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther na nĩ mo ngwenda kũgweta tũgĩcoka gũthiĩ gũthoma harĩa tũrenda gũthoma tondũ ũtukũ ũmũthĩ Ngai nĩ andũmĩte kũrĩ ngoro iria hinyĩrĩrĩku. Nĩ ũkũririkana kĩo kĩa Ngai gĩkiuga thĩinĩ wa Isaia nĩ njitĩrĩirio maguta mũtwe nĩgetha hunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega na ndangathe ũhoro wa mwaka wa Mwathani. Na ũguo nĩguo kũrĩ Mr. Njoroge nĩ tondũ Ngai nĩ andũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũraigua ngoro yake ĩinamĩte na akaigua ta Ngai taramũririkana na tategwĩka ũndũ mũtũrĩre-inĩ wake. Njĩre mũndũ ũcio Ngai nĩ egwĩka ũndũ na Ngai nĩ harĩrĩrie gwĩka ũndũ. Ngai nĩ ekũnjaragĩria mahinda ma mũthenya na nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Esther na nĩkĩo ndagweta ũhoro wa ibuku rĩa Esther. Esther 2 Esther 2 yugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wa mũthamaki eihũririe wetagwo Vashiti Ngai agĩka kĩndũ gĩtagwo replacement na Ngai akĩneana mũthuri ũcio kwĩ mũtumia ũngĩ ũrĩa wahotire kũmũigua na kũmwathĩkĩra na mwaka ũyũ tũkĩambĩrĩria-rĩ Ngai nĩ augĩte nĩ mwaka egwĩka replacement kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na nĩ mwaka Ngai ekweheria aya haha akĩtwaraga arĩa angĩ harĩa hangĩ na makĩria andũ arĩa makoretwo methi mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre na andũ arĩa makoretwo mehokete Ngai na monaga hihi ta matakaumĩra mũtũrĩre-inĩ. Ũyũ nĩ mwaka mwega wa Ngai kumĩria andũ ake na nĩ mwaka mwega Ngai aracerera andũ ake nĩ tondũ ibuku rĩu rĩa Esther 2 riuga rĩa Esther atwarirwo mbere ya mũthamaki. Esther 2 mũhari wa 16 Esther akĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkĩrĩka akĩendwo gũkĩra airĩtu arĩa angĩ othe na akĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki na mũirĩtu agĩtuĩka marikia na Dr. Njoroge mũirĩtu nĩ ũkũririkana ndarĩ nyina na ndarĩ ithe na ũndũ ũngĩ mũirĩtu areretwo nĩ mama wao wetagwo Mũrindekai no nĩ tondũ wa gũikara kĩ-Ngai na gwĩterera Ngai ndwarora ngona mĩaka ĩrĩa Esther etereire Ngai marauga nĩ
kuma miaka ta 15 uguo etereire Ngai o agoke kĩondo na ndaramenya Ngai akagera ku no nĩ arĩ na mwĩhoko ati muthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ Ngai ũyũ ndungataga na Ngai wadigithũkanirie na waganu na maũndũ marĩa mangĩ rĩ Ngai ũyũ watũmire ndige gwĩka ta ũrĩa airĩtu arĩa angĩ meka andũ ngorwo ndĩ mũirĩtu ũtarĩ wa kawaida Ngai ũyũ nĩ aroka kũnjĩka wega na nĩ ngwenda kwĩra muthikiriria wothe wa muoroto onokio ti urimu na kumenyana na Ngai ti urimu Njoroge andu no moneke ta maria kigu na mundu oneke taikarite muno tondu kwa Ngai mundu ambaga kuriha ngarama ugicoka kunengerwo kiria uranengerwo no mwena uria ungi mundu aheagwo runi ukoneka wina maundu manene no ni uririha na no celebrate mundu no ni maruni wi namo na mundu wina runi nginya ni atahagwo umuthi twina ngari nyingi muno cie kuria gukombithanagio ngari itahitwo Njoroge na mundu ringi ona atahitwo atigitie tuveza tunini muno kurikia kuria uguo niguo thamaki-inĩ wa nduma gukoragwo ngoma ndetikagira urikie na indo ciake na thayo ni agukoraga na no aku auction wikore urari na kindu na nduri na uliposeso no kore mundu ngiri Ngai ni amurathima kiu urari na kio nikio ni mundu ngi na giatuika giake uguo niguo kuri na uguo niguo ukoretwo guthigithie na mbere no Ngai witu ni ambaga twambe turi he thogora uguo gakora Njoroge witu kwi maundu uragerera maritu muno no ni thogora urariha wa muturire waku wa rucio ni thogora urariha wa maundu maria ukacemania namo rucio riu Esther mweri wa 10 Njoroge mandiko marauga ati niguo mweri uria aingirire kwa muthamaki na niguo mweri uria Esther agire na gwitikirika niguo mweri uria Esther agiririo ni Ngai baithori maria turagariraga ni gutigwo ni aciari yake akonaga Ngai tata muwe akonaga Ngai tata mwendete no riria ekorire bururi wa ugeni kuria morire ni undu wa bara na kuu ni kuo Ngai amwambarariria akimenya ona bara eno yokire ne gituma nginya aciari kwa mathire bara eno yari na undu thiine wayo ni tondu through bara eno ni kwenda kinya guku bururi wa Susan na ni kuo gwatuma nduike mutumia wa muthamaki uguo Esther akigega muno mweri wa 11 wari wa Esther guthiururuka na kwirorera maundu maria Ngai ekite Esther akarigwo atiriri ikai kuri itanda itari ndamenya guku thiini wa thi komagirwo ni andu Esther agikora riu ona ti kumaka ni gugikomera gitanda kiu agikora kwi nyumba cikaragwo ni andu guku thi nyumba Njoroge witu uraikara uguo kaigua ta wi heaven nginya ukarigagwo niko kuwa andu meheragwo agikora na ikombe cia thahabu agikora na indo cia bata muno na indo cia goro Esther mundu tehakite ringi maguta magoro akenjia kuyaka maguta macio magoro mweri wa 11 hari kalenda ya Ayahudi Esther ni celebrate wega wa Ngai na gi celebrate nja wa Ngai na njira nene muno uguo ri njukite kwira andu atiriri uria Ngai andumite muthenya wa umuthi ati Ngai ni aroyana Ngai ni arabararania Ngai ni aragarura maundu na Ngai ni arenda kurathimana uguo andu Ngai haria muthikiriirie muthenya wa umuthi mumenye ihinda ni ria kinya Ngai acenjie utonga ume moko-ini ma andu aria aganu no thie moko-ini ma andu aria metigirite Ngai utukuta wa muthi wa Friday ungiumagara thiini wa barabara titu cia bururi wa Kenya no umake tondu gukora kesha nyingi no ni ugukora andu aingi muno makanitha ma mekuo ma andu agima aria matari atigiri Ngai no kore magika yundu no makore bara makirumana magika maundu maria mangi mareka ngari kiria makanitha macio mao maihurite kuihura na gikeno ona bara ria ndagera ngiuka ndakora ngari pakito nginya barabara makanitha-ini macio gukagia nginya jamu ni uria roho wa wacukire na inanda iria ciku Njoroge na maundu maria mariku no Ngai ni ukite kurora andu ake Ngai ni ukite gucenjeria andu miturire na Ngai ni ukite kuhuthiria andu miturire gwikiugo waria tugithie kuingira mitambo-ini wauga uhoro wa Ngai
kuhe andu uthu wa muturire no ndu ucio niguo Ngai areka tukuo umuthi na ngwiciria nikio rwimbo ruru roho wa Ngai arenda rutindirirwo ati Jehova ndakwambararia tondu we murui wa bara wa kugegania tondu bara iria tukoretwo thiini wacio ri Ngai ni arenda gucikinyia muthia na maundu maria tuturaga twetagirira maundu tutoi makauma naku ni megutukinyira na meguka from nowhere yani matiri na kuria marauma no ni megutukinyira kundu tutareciria Ngai no agere ku ni kuo Ngai ekugera nigetha acenjie miturire ya andu ake uguo ngwenda kwira andu a Ngai utuku wa muthi mundu wothe uritwo ni hinya mundu wothe uritwo ni thayu mundu wothe uraigua kinyete muthia wake amenye Ngai wa Esther ni araruta wira na Ngai wa Esther arutire wira mweri wa 10 na Njoroge witu no giko tutigetie muthenya kana mathaa ni maiganu Ngai witu eke tondu Ngai uria turari oro wake ri ni Ngai wikaga maundu na mandiko marauga atiri kuma mweri wa 6 wa Esther 2 ati he mundu waheanitwo nigetha ahariririe muturire wa Esther mundu ucio aheanitwo nigetha athondeke Esther nigetha agetikirika mbere ya muthamaki nake akimuhaririria mwaka mugima urauga wiharirio miaka igana kuma rira wahonokire tondu ari Ngai muthenya umwe no ta miaka 1000 uguo miaka tukoretwo twetereire Ngai tukoretwo tukiharirio nikio tukoretwo tukigwa kiugo kia Ngai kahinda na kahinda tukoretwo tukiharirika nigetha tuingire uhuruko-ini wa maundu maritu maria tukoretwo twinamo ona we Njoroge witu wone nyumba giakwo uria wiriragiria uge bedroom yakwa nyendaga yakwo uge kitchen yakwa nyendaga yakwo uguo niguo Ngai areka ida ni kinyu Njoroge tu tware ngari tondu uria wikarite asa ni utware ria wiriragiria utware ria wendaga otarwimbo rwinirwo ni Beni Githae na Ngai amurathime akiuga atiriri irio njega nyonaga ikirio ona ni njigua ndeririria ngari njega nyonaga igitwaro ona ni ngaigua ndeririria na kauga ona ni no nyende kugia yakwa gitwarithia ngauga gorogocwo uguo kwenda kwira andu a Ngai haria mari mundu ni ajie kwihariria mundu ni ajie kuigua ati Ngai wake ni gukokite nigetha acenjie muturire wake na acenjie maundu make aiko ni ukoragwo wetereire Ngai Ngai witu ni ukite Njoroge na ndahuthira kiugo matondu nie ni njui Ngai ni ahuthagira no tukuo muthi kuri andu Ngai aracenjeria muturire kwi mundu wanyandikira message njira atiriri ajiretagwo Mwangi kuma Kayore na gucia Mwangi wa chapo guo niguo netagwa njira ajira atiriri riria aigwa wauga ni ndiroka mitambo-ini ri kuria guthiaga no gucoka auga atiriri ithio na andu aturie ni ucokagira njira ajira ona ni ndacokera njira Ngai ni mwega nigetha Ngai njigwe uria arenda kuga utuku umuthi uguo ngwenda kwira Mwangi wa chapo na aria giothe matuthikiriirie Ngai okite gutucenjeria miturire gutugarurira maundu ona ithuĩ tunyue maĩ maria manyuagwo ma cuba ona ithuĩ tuthiage twikirite rĩera rĩrĩa tukwenda ngari-inĩ ona ithuĩ tuikare ũrĩa tũngĩenda nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ arenda noguo nĩguo Ngai witũ eharĩrie gwĩka no mũthĩ ndaigua Mwathani anjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Isaia hunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega na Njoroge ndaugire atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo mũthĩni area yake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gathĩna gake ũguo ndahota kugweta thina andu mecirie muthini no uria wikaraga na kuria toria gwakiragwo kangoya gwa thini asa ndirariria andu akangoya peke acio ndakangoya ni yagicenjirie riu ndirariria andu acio ni kuri andu na mena mbia no ni athini ogima wa mwiri ni kuri andu mena indo nyingi muno no ni athini a thayu mundu ucio ndari na thayu ona kwi mundu uratuthikiriria thaa ici gutiri kindu atari ona bengi yake ina kila kindu no ndienda ukwira Njoroge mundu ucio ndari na thayu mundu ucio ni muthini wa thayu uguo ndenda kwariria ngoro ethinite ni kwaga thayu kwina mundu nake maundu maria aragerera thiini wa muture kana acemanitie namo kambuni-ini ciake mawira-ini make kana ta maundu ta mayo urona magithie na mbere ugakora
Ngai nĩ agũteithirie nĩ wagĩire mũgũnda nĩ wakire mũciĩ no gĩciria nĩ wakinyire ũgĩcoka ũkaumĩrĩrwo Njoroge ũkerwo gũkũ ti gwaku no kona gĩtinga gĩũkĩte gũkũmenyithia nĩ magũkũ ti gwaku na gĩtinga gĩkaruta wĩra Njoroge gakuonia gũkũ ti gwaku ũkarigwo atĩrĩ kagwakwa karĩkũ yani wakora mũndũ ũcio rĩ ararigwo atĩrĩ kaĩ Ngai wĩkũ ngĩgakinya haha rĩ kaĩ Ngai warĩkũ Njoroge tareke nguhe karũgano ndĩ mwanake rĩ he mũirĩtu ndoririe nĩ rwega ndaikara wega thengiũ na mũirĩtu ũcio nĩ ndamwenete na ndiamwendete na wendo ũrĩa wĩtagwo wa agape ũyũ wendo wa agape nĩ wa brother and sister na nĩguo wendo wa Kristo ũyũ ndamwendete wendo gũkũkire atuĩke mũtumia na niĩ nduĩke mũthuri wake no mũirĩtu nĩ akinyire handũ Njoroge nĩ tondũ gũkũ Nairobi nĩ ũĩ nĩ mawĩra na irĩtu angĩ tuonaga ona marĩ athaka mũno na marĩega mũno rĩ ona ngĩgwĩtĩkĩra ndendaga kũigwo mũno tondũ na nĩkĩo niĩ njugaga courtship ikare mĩeri 3 ĩngĩthiĩ mũno niĩ ndĩ mũtungatĩri ũguo nĩguo njugaga courtship ikare mĩeri 3 ĩngĩthiĩ mũno tondũ ihinda rĩrĩ wĩiguaga atĩ nĩ andũ kwenda kũmenyana rĩ andũ a live rora injara mĩeo ihinda rĩrĩ wĩiguaga atĩ nĩ andũ kwenda kũmenyana rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩruta ũrimũ wake ihinda rĩa courtship gũtirĩ mũndũ ũngĩruta kara yake ihinda rĩu aca riu rikoragwo ri ihinda rĩa kwĩhithanĩra tondũ mũndũ ahithaga wathe wake na ũrĩa ũngĩ akahitha wathe wake no angĩkorwo nĩ ũthaithĩte Ngai na agakwĩra mũndũ nĩ ũyũ rĩ gũtirabatarania mũtinde mũikarĩte tondũ rĩikara rĩrĩ nĩrĩo ngomokagĩra ona mũndũ agĩkorwo nĩ ũgakora nĩ acomo kana nĩ kwagĩa na kĩũndũ rĩu reke ngĩkwĩre Njoroge witũ mũirĩtu ũcio nĩ ndakĩmwendete mũno na mũirĩtu agĩcoka wĩra ũgĩthira kũrĩa arutaga wathira agĩcoka kwao gĩcagi na kwao rĩ kwarĩ kũraihu mũno kwarĩ na gũkũ nĩtagwo Nyahururu na rĩrĩa ndagĩkinyire ihinda ngĩigua rĩu ihinda nĩ rĩakinya na ngĩigua kĩo kĩrĩa kiuga ti wega mũndũ ũyũ aikare wika na ihinda rĩu ngĩigua nĩ rĩakinya ngĩgĩthiĩ kũmũrora Njoroge witũ rĩrĩa ndathire kũmũrora mũirĩtu ũcio anyona nĩ akenire mũno no agĩcoka akĩanjia kũrĩra ngĩmũria gĩtũmi kĩarĩre kĩnjĩra ndĩrarĩra ngĩkũria atĩrĩrĩ nĩ ũkũhota kũndekera maũndũ marĩa ngũkwĩra ngĩmwĩra akĩnjĩra niĩ rĩ ngĩthiĩ Kesha tũgĩtuĩkanĩria handũ twarĩ erĩ no tũtanaumĩra kamũtitũ kau rĩ gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire na niĩ rĩu ũguo tũraria nawe ndĩna kana ga kahĩĩ Njoroge ndaiguire kĩũndũ no ngĩkĩmũrekera no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Njoroge ngĩcoka Nairobi twatigana na mũirĩtu ũcio rĩ ndokire ndĩ mũhonoki no itarĩ mũhonoki nĩ ndakĩina ndendete mũno nyĩmbo cia thĩ na ndacinaga mũno ũmũthĩ ndiciĩnaga ona ndiciendete tondũ ndaragwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ icio cia mataro itindeithagia no nĩ ndeithagio nĩ mũno nĩ kiugo kĩa Ngai na ndeithagio nĩ andũ arĩa maragia marĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai toguo nĩguo kĩo kĩrauga thĩinĩ wa Thaburi 1 mũndũ agĩthoma kuma mũhari wa 1 gũkena nĩ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa andũ arĩa aganu ũguo no nginya ũrore mũndũ ũcio nĩ aragũtara rĩ nĩ mũndũ hana atĩa aikarĩte atĩa mĩtugo yake hana atĩa aiko nĩ mũndũ mwaganu ndũgetĩkĩre ũtaro wake kĩu nĩ kĩo kĩa Ngai noguo nĩguo kĩanyingĩrire na hau nĩyo ndatiganĩire na nyĩmbo icio Njoroge no ngĩikũrũka ndokire ngĩinagĩrwo karwĩmbo kaugaga tiga kũmũte mũhikie mũikarani na nĩ ndokire ndĩna ruo rũingĩ mũno ndakinya Nairobi Njoroge rĩ nĩ ndaingĩrie kanitha evening service na rĩrĩa ndaingĩrie evening service rĩ kũrĩa Embassy Cinema ngĩkora ndungata ya Ngai Reverend wĩtagwo Rusi na Ngai aromũrathime agĩtwĩra twarahũke nĩgetha tũine akĩanjia kũina amenitendea niĩ ndaikĩrire thĩ ngiuga mimi hajanitendea mi kwanza kama nikutenda amenitendea mabaya sana tondu muthi ndarus kindu kiria ndĩreciragia nĩkĩo kĩa bata mũno mũtũrĩre wakwa Njoroge reke ngwĩre onu ngigathiĩ kanitha-inĩ na nĩ ngwĩra thikĩrĩria ũguo nginya atungatĩri mawone mũndũ wĩikarĩte ũguo kũrerwo kũrũgamwo ndararũgama tigana nake tondũ ona no ũkorwo ndahĩngĩtwo nĩ andũ ahĩngĩtwo nĩ Ngai Ngai nĩ ahĩnganaga na ĩkũnda rĩa gũkwaza Njoroge mũtũrĩre Ngai nĩ mũritũ na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũtwarana na Ngai
kubataraga uthiuke understandaga no thome maandiko wiguo na aria mari mbere yaku ri kwi maundu macemanirie namo makimarigithia ni no nemo na ti uru Njoroge kuikia muiritu wina mwana andu matikague uru ti uru tondu ni twariria tukiugo na etagwo Abigail aikire na ihe ithano na akikio ni muthamaki witagwo Daudi ti uru mundu kuikana ciana no ni ndiari ready kuoya muiritu wina ki wina mwana ndimuikie nie ni itari ready Njoroge no Ngai angihe mundu wegire no kuri undu wangenirie riria mutungatiri arugamire tondu ugire atiriri umuthi ni muthenya wa mundu wothe utete kindu arendete Njoroge ndarugamire na giti ngimwira preach akiuga atiriri kiu ni giaku hwi mundu wetagwo Amazia na Amazia akomborete jeshi ya Israeli mutware mbara ari wa Juda no riria ndaga guthie mbara-ini ri kiukia Ngai kiugaga atiriri Ngai agituma munabii akimwira na ni arite already akimwira ndukae guthie na andu acio mbara-ini tondu wathie nao no kuhotwo jeshi no ndiratwaranaga nayo no ni mararegire guikara kini ndiramatiga no ngumweri ho ati andu aya ndio hamwe nao no ndire hamwe nao muthamaki wetagwo Ahazia ri oragia munabii atiriri Jehova arari kungikari ha mbia ici arariku oragia atiriri mbia ciakwa ri ngurihwo nu iria ciothe ndiramanengeria tarata igana rimwe ngurihwo nu nake munabii akimwira atiriri Jehova eno hotu wa gukuriha makiria makiria utete riu ndungata ya Ngai yaregeire hau ati Jehova eno hotu wa gukuriha makiria utete akiregera u akiuga atiriri Joseph riria ateire gakuo karia atumirwo ni ithe kamarangi maingiri riria umire korokoro ri arihirwo na thuti agitunywo mugathe ni aria njina arihirwo na mugathe wa thahabu akiaria horo wa mwandu aria matunyitwo indo ni Zakayo akiuga marihirwo maita mana nginya aria matatunyitwo makianjia kuria Zakayo agatunyana ringi tuingire itarinde ndiene kuga atiriri Njoroge gikauma Nyahururu nginya Nairobi ri ndarigagwo Ngai ni wa muthemba uriku ndaigua Ngai andiganirie na hingite muno tondu ro mutheru ni anjaragiria no ha ni angirira oguo ri kwi maundu mundu ageragira muturire-ini ukaigua Ngai niwe ukuingite ona ti muhunjia ona ti andu akwaya ona nduingitwo ni athuri a kanitha ona nduingitwo ni atumia kanitha ni Ngai tondu kwi maundu makumirira hai warigwo atiri ka Ngai arariku ringi ni umuthaithite muno ta Danieli na nikio igwa Danieli ona rikinyire irima ria miruthi ndahoire tondu arigirwo ati Ngai uhoyaga maita matatu thiini wa muthenya ri karariku kae kungia irima-ini ria miruthi kae mahoya makwa matarakinyaga kuriwe niki ni ndamutithia ahana ta njonorithia oguo mundu ucio agikorwo ena ruo ruingi muno na maandiko maugaga riria Danieli akinyire irima ria miruthi ndari undu angiekire no gukoma nake Ngai agiko ni atumite muraika ahinge miruthi tonua na akihinga miruthi tonua oguo ndiahotire gutamburanga Danieli na ndiahotire kumuria na muthenya uyu ungi Ngai ri akimuruta irima-ini ria miruthi ona gwikiritwo seal Ngai ni amurutire irima-ini ria miruthi athikiriria amuoroto hwa-ini wa umuthi ri ndoka kumwira atiriri ona ni ndanagerera ruo taru uragerera mwari na muraithe witu ona ni ndanagerera maundu ngona Ngai tandiganirie na ngona Ngai tatari mwena wakwa ndananoga ni Ngai ona ngaigua ndikuhoya Ngai anenda kunjariria ngarega ndanaigua nabii makienda kuratha ngora maguru tondu ona maria ndathirwo matirahinga Njoroge no ni kuri Ngai wi matu-ini Ngai uyu wakorire Esther kana kandigwa agikagegia na agigakenia agicanjamura ngoro yako agikegeka Ngai ni ukite gutwegeka Njoroge Ngai ni ukite gutukenia na gutwika wega Ngai ni ukite gutugarurira miturire Esther makire ni perfume iria akorire kwa muthamaki Esther akimaka ni irio iria ciarĩagwo kwa muthamaki amenya kuria ni kaugari na ni gagithii
karia namba tu kwanza gakima karia gakoragwo he Kairu kau niko Esther rĩngĩ arĩaga mũno no kũrũ rĩngĩ Mũrindekai agũraga tũbebe agekĩra tũboco matũraga marĩaga theri mena mũndũ ũgwĩtwo Esther no kũrũ Esther atũraga anyuaga ndubia kana turungi no rĩrĩa akinyire kwa mũthamaki juice cia mĩhĩrĩga yothe oh hallelujah nginya ya igwa. Oh my God. Icio nĩcio Esther anyuaga. Esther agĩkora irio cia mĩhĩrĩga yothe. Esther agĩkora mwĩhumbĩre wa kwa mũthamaki nguo kwanja rĩrĩa mathire shopping ya kũgũra nguo akĩgega akora nguo ciumaga mbia cigana ati no gũkorwo Esther handikachifu yake yari nene kwĩ mũcara wa Mũrindekai ũrĩa watũraga ũmũreraga no kũrũ Esther gĩciko gĩa gwake kĩarĩ kĩa mũcara wa Mũrindekai kĩa wa mwaka mũgima tondũ ũramenya watchman kwĩ mũndũ waugire watchman ndaheagwo mbia nyingĩ tondũ ũngĩmũhe mbia nyingĩ no atige wĩra nĩkĩo ona makĩheo tũbia tũnini na ateithĩrĩria andũ arĩa angĩ mateithagĩrĩria mawĩra ta macio ma nyũmba na kĩ tondũ ũngĩmũhe mbia nyingĩ ta ngiri 50 kana 80 nĩ atiga wĩra amwe mũico wa mweri nĩ athiĩ rĩu rĩ tareke ngwĩre Dr. Njoroge Ngai maũndũ marĩa okĩte gwĩka rĩ nĩ kĩmũrurumo nĩwaigua Elinino ĩno ĩronagwo nĩ ĩroka Elinino ĩrĩa ĩkwarũka bũrũri wa Kenya nĩ irathimo cia andũ a Ngai andũ arĩa matũraga metagĩrĩra Ngai ihinda rĩao nĩ ikinyu andũ arĩa matũraga manyũragio ihinda rĩao nĩ ikinyu andũ arĩa monagwo matarĩ kĩenda ihinda rĩao nĩ ikinyu Ngai arega kũnjĩra mũthenya ũngĩ nĩ ekwambararia nginya ciana cia maraya Ngai nĩ arathima nginya ciana cia single mothers acige handũ haraya mũno na igũrũ andũ arĩa matigirwo Njoroge nĩ kuoneka ta mateciragia kana nĩ kuoneka ta matakaumĩra my God Ngai witũ nĩ okĩte Njoroge na nĩ areka maũndũ ma kũgegania ũguo na kiuga Ngai nĩ okĩte gũtũrĩha Njoroge witũ ndathiĩ nderire Ngai honia ngoro yakwa tondũ nĩ ndwaru to ni ona ndaigua ta ingĩikara ũguo rĩ ngwĩra ni ndendaga gũtuĩka batha Njoroge na nĩ ũhoro wa ma ngoro ĩkĩenda mwĩrĩ ũkĩremwo warĩ na wendi munene mũno Njoroge munene na ngwĩra thĩinĩ wa family itũ nĩ kũrĩ mabatha mau matano my cousins nĩ mabatha na itwendanĩte mũno nĩ ũngĩatoririe no rĩu nĩ marahikania nĩtũgũcoka hau nĩtũgũcoka hau Njoroge rĩu reke ngiuge atĩrĩrĩ nĩ ndaiguaga ta ihĩnga rĩrĩa ndahĩngwo rĩ ta itangiumĩra rĩngĩ ngaigua ta ngũikara ũguo no naguo mwĩrĩ na meciria ũkanjĩra ndũngĩhota mũirũrĩ ndũngĩhota hĩndĩ ndakinyire nginya ngĩra Ngai anjoe na mwĩrĩ nĩ ũndũ wa thoni iria ndĩraigua na kũigua ndĩmenete to reke ngwĩre Njoroge okorwo ndũrĩ watigwo mundu akĩigua to ngĩrĩa nyeki ũtigane na irio na bishop nĩkĩ watuĩka emotional nĩ kũrĩa Njoroge mũndũ ageragĩra mũndũ amiraga kamiro ũtarĩ na homa ũgakorwo ũkĩyarĩria no na ndũramenya nĩ ũreyarĩria ũgakorwo ũrorete handũ hamwe ũguo na ndũracenjia ndũramenya kana nginya nĩ handũ hamwe ũrorete yani mũndũ atuĩka niĩ ndiũĩ wendo ũkoragwo hana atĩa Njoroge no nĩ ngwenda ũtukũ ũmũthĩ tondũ twĩ mĩtambo-inĩ ndũreke tumĩrĩrie ũyũ mũtige ndũreke tumĩrĩrie ũrerirwo ndarĩ kĩeme ndũreke tumĩrĩrie mũtumia ũyũ watigirwo nĩ mũthuri kana mũthuri ũratigirwo nĩ mũtumia kana mwanake ũratigirwo nĩ mũirĩtu kana ũtũraga herithagio tumwĩre atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ okĩte na okĩte gũcenjia maũndũ okĩte kũgarũra maũndũ ũyũ ũrabutirwo wĩra tũmwĩre Ngai witũ nĩ okĩte gũthondeka njĩra ĩngĩ na kĩũndũ kĩrĩa Ngai egwĩka ndũkaringithania na kĩrĩa Ngai egũkũrĩha nakĩo ũguo nĩguo twerirwo Njoroge ndainũkire ngĩthiĩ ngĩoya Bible ngĩanjia gwetha maandĩko macio meha ndigakorwo nĩ kanoti mũtungatĩri ekwandĩkĩte ti Bible egũthomaga mangĩkora kiugo kĩu kĩho ati Ngai enda ũhoti wa gũkũrĩa makĩria ma kĩrĩa ũtete ngĩkora kiugo kĩu gĩkĩnjĩkĩra hinya Njoroge witũ ngĩcoka kĩharo ngiuga mũirĩtu ti ũmwe ta Jesu Jesu nĩwe ũmwe mũrũ wa Ngai no ngiuga mũirĩtu ti ũmwe ta Jesu na ngĩcoka kĩharo ũmũthĩ ũyũ Njoroge ndĩrathiĩ gũ celebrate mĩaka 20
kumarira Ngai aire mutumia. Amen. Ngai nĩ ndathimĩte na ciana na nĩ ndathimĩte na maũndũ maingĩ. Kwĩ Ngai ũkoragwo na gũkũ igũrũ ũcenjagia mũtũrĩre Njoroge. Na Ngai ũyũ wa Esther uyu wokire mweri wa 10 ni aroka. Muthikiriria wa muoroto ndugakue ngoro. Muthikiriria wa muoroto arahuka. Anjiriria kuhurira Ngai ruhi. Tukithathaia Ngai ndituthathaie hamwe. Ni twambararie Ngai twi hamwe. Ni tuge maniokaga thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na tondu twi na inia hari ino nyene tuhutie rwimbo ruruga ni wega makiria ati we waiyurirwo ni tha na ndugaruruke we undirikanaga ta imagine Njoroge makiriganira muthikiriria wa muoroto ni uriganire matuko maingi ni uriganire miaka mingi no muthenya wa muthi mwathani witu ni egukuririkana na ni aracenjia maundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No nyende tuthathaie na rwimbo ru kidogo tu Njoroge tondu Ngai witu ni areka ni umuthi ni utuko wa guthathaia. Hallelujah. Iko sawa. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Muthikiriria kwina Ngai wikaga nituthathaie twi hamwe tondu Ngai ni ekaga ndino riũa na mweri thire mũtheri Yambaragia natonwa ngoro-inĩ tigwo gĩkĩro gĩkĩro kĩagara maithe ya Ngai nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ĩno hĩndĩ riũa na mweri tirĩ na ũtheri arĩa maragia natonwa ngoro-inĩ tigwo gĩkĩro gĩkĩro kĩagara maithe ya Ngai nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya tũmwĩre wega nĩ wa Ngai wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Sikweni naragu Komwere Newega Newega Mwena yu hariore Hariore ugoguo Hiro anega Nadoga roroke Mwere Rekio Dirikanaga Erigandera Newa Jekira Wanonia Mahoya Newega Kanaga
kũnyitanĩra nĩ wanjĩkire wega manyonia mahoya. Hallelujah. Ũguo nĩguo tũrauga hwaĩ-inĩ na ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ Ngai atũririkanaga makĩriganĩra. Njoroge nĩ kũrĩ mahinda maingĩ mũno ona ithuĩ tuonekete ta tũriganĩire, no ihinda nĩ ikinyu nĩgetha Ngai atũhingĩrie na Ngai atwĩkire o ta ũrĩa we akoretwo akiuga thĩinĩ wa kiugo gĩake gĩtheru. Twauga Esther Ngai akĩmũririkana, Esther Ngai akĩmũingĩria thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki. Ngai nĩ okĩte gũtũingĩria thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki. Na no nyende tũthome kiugo kĩnini. Nĩ ngwenda tũthomerwo nĩ mũthomi ũrĩa witũ ndungata ĩno rĩ nĩ erutĩire akiuga niĩ Bishop Walker nĩ niĩ ndĩrĩthomaga kiugo nĩguo etagwo Raphael mũthomi wa kĩrĩkanĩro no kĩmĩoyoe kidogo nĩguo gĩgũkinyĩre nĩguo tondũ ũyũ nĩ mũrathime na hĩndĩ ĩrĩa ũrĩhunjia ha Daudi rĩ ũkĩenda kwerethera Goliathũ rĩu nĩ tũgakĩmũhũthĩra hau. Ngai arogocwo nĩ mwega wa gũcuragia Barubu na gũtũtuĩra matunda marĩa makĩrĩ igũrũ biũ na wakinya ho. Asante. Akorintho wa kerĩ 8 o mũhari wa kenda tu. Mũhari wa kenda tu. Mũthikĩrĩria wa Muoroto FM tũrathoma Akorintho wa kerĩ 8 mũhari wa kenda. Inyuĩ nĩ mũĩ atĩ ona Jesu Kristo arĩ mũtongu mũno nĩ ũndũ wa wega wake ni etuire muthĩni ni ũndũ wanyu nĩguo amũtongie na gũthĩna gwake. No igua kiugo kĩu Mr. Njoroge atĩ nĩ tũĩ Jesu Kristo arĩ mũtongu mũno, no kiugo kĩrauga etagwo Lazaro. Na Lazaro maandĩko maugaga arĩ mũthĩni necagũrĩire kũrĩaga rũitĩki we mwene agecagũrĩra kũrĩaga rũitĩki. Ũguo rĩ Lazaro maandĩko maugaga agĩkua na gĩtonga gĩgĩkua erĩ magĩkua no rĩrĩa makuire rĩ gĩtonga gĩathire icua-inĩ kana mwaki-inĩ. Noguo andũ meragwo nĩ kũrĩ mwaki wĩkuo tondũ Biblia nĩ ĩra confirm wĩkuo nekonania gĩtonga gĩathire mwaki-inĩ. No teke imagine Lazaro akinyĩte matu-inĩ akaga space. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ gĩtonga gĩacũthĩrĩria rĩ kĩamuonire gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu ndarĩ gwake gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Ũguo mũndũ ũikarĩte gĩthũri-inĩ ona ndanaheo space no Iburahĩmu gwake tondũ Iburahĩmu arĩ mũtongu na Iburahĩmu arĩ mũrathime na gĩtonga rĩ tondũ nĩkĩamenyerete Lazaro tondũ arĩ mũthĩni. Wĩ mũthĩni ũhũthagĩrwo nĩ mũndũ o ũrĩa ekwenda. Ũguo gĩtonga kĩahũthagĩra Lazaro ũrĩa egĩkwenda gĩgatũmaga Lazaro ofio nginya kũu kĩamwĩrire we tũthũkia kara hau gĩkĩanjia kũmũtũma maĩ ne matu-inĩ. Imagine gĩtirĩ nginya na gĩtĩo kĩna matharaũ nginya matu-inĩ gĩtonga gĩkĩ. No Ngai nake agĩkoragwo etagwo Ngai na nĩ mwega Ngai tondũ mũtũrĩre ũyũ Njoroge rĩ njũkĩte kuona nĩ gwĩcagũrĩra na njũkĩte kuona nĩ matua na kindu kingi ni maguta maria we rungu rwamo tondu kwi maguta ungiikara rungu rwamo ugakua wi muthini tondu wiragwo ikaro hau mathina makirie guthira twambate na mwiri wa roho no keyumagiriria tiona wona thina tiga guoria no ni njuga wona thina igua guoya tondu gutiri kindu kiuruta thina umuthi utwina andu ingi muno manyaririkite Njoroge matunyitwo indo ciao ni thina biuke Ngai kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Mũhunjia 10:19 atĩ mbeca nĩ ininaga mathĩna mothe. Mbeca nĩ icenjagia maũndũ mothe na mũndũ wĩna mbeca nĩ ehonokagia
na mbia icio ciake no mundu utari mbeca anyitagwo na agathinĩkanio o haria hagĩrĩire kana haria ngĩikanio no winda mbeca Njoroge witũ ona ndũngĩkinyio thĩinĩ ndũngĩkinyio ũrutaga kanyamũ na nĩkuo tũugire tũtige ũrimũ tũtige gũkingimara werwo wĩteterere ruta kĩrĩa wĩna kĩo thiĩ na mbere na rũgendo kana ũthiĩ na mbere na injiri tondũ ĩyo ti hongo kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai ũtanakinyio iguithaniai na mũgũthitangi ũguo nguga atĩrĩrĩ Njoroge witũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩũru ta thĩna thĩinĩ wa thĩ niĩ thũire thĩna na ngathũra caitani tondũ thĩna nĩguo ũrĩaga maũndũ nĩ wamenya wĩna thĩna nginya he tũnyamũ tũngĩ tũrĩaga mũndũ gĩtanda-inĩ ndiũĩ tũmenyaga atĩa gũkũ gwĩ thĩna tuka nginya gwaku tuikarage kuu tugagweterera tugagũtua irio nginya tũgũcũthagia ũũ twakũria kũrĩko marĩ brother kũmũthĩ ũgĩikarire atĩa tondũ tũkoragwo tũikarĩte tũgwetereire tũkũnyonye thakame no rĩrĩa Ngai akũrathima ndĩrenda gũkwĩra nginya ngoma we mwene nĩ amenyaga mũciĩ nĩ mũrathime na nĩ andũ aingĩ mũno Ngai arathimĩte nginya maũndũ mamanyariraga mũtũrĩre-inĩ makehera ũmũthĩ kwĩna andũ mena mĩrimũ Njoroge mũndũ ũcio angĩhe 1 million nĩ ahona ona tathondeketwo mũrimũ ũcio to mũrimũ ũrĩa naguo nĩ wa thĩna nĩ thĩna wethiũrũrĩirie nginya ũkĩrehe mũrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake mũndũ ũcio angĩmũrĩkwo na ngiri taigana ũguo ma nĩ ahona ambe akenerũke ndĩrakwĩra ngĩkena mũrimũ ũrigwo ũyũ kana no uma mũrwaru ũguo kwĩ maũndũ twĩnamo Njoroge na maũndũ maingĩ tũragera nginya depression iria twĩ nacio Njoroge witũ korwo Ngai atwĩrathimĩra rĩ korwo Ngai atũhe indo rĩ depression itingĩona ha gũikara mĩrimũ ya asas ndĩngĩona ha gũikara nĩ kwehera mĩrimũ mĩingĩ mũno kũrĩ andũ mena mĩrimũ ona nĩ wonire hĩndĩ ĩno ya korona Njoroge andũ arĩa matarĩ na mbeca nĩ matindĩkirwo mũno nĩ maũndũ macio tondũ rĩera kũgũra rĩera nĩ twamenyire rĩ goro mũno mũndũ gũikara rĩera-inĩ ũguo rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Jesu atuĩkire mũthĩni tũtuĩke itonga na kĩu nĩ kĩo kĩa Ngai ũguo arĩa maugaga nĩ tũhunjagio ũtonga rĩ Ngai ũtũtungataga ti mũthĩni Njoroge niwe mwene indo ciothe cia gũkũ thĩ na no nginya tũmenye na ithuĩ ũrĩa tũngĩruta andũ ũhoro ũyũ nĩgetha maigue atĩrĩ niĩ nĩ ngwenda kuma thĩna-inĩ ũyũ na nĩkĩo njĩraga mũndũ wa Ngai na ngerũra mũthikĩrĩria wa muoroto aiko maguta marĩa wĩikarĩte namo makwĩraga wĩikare ũguo wĩikarĩte weterere Ngai apana ugĩrĩria ugĩrĩria ugambu mathĩna maku mathire gwĩ thĩna ona wagĩrĩire nĩ kũthiĩ handũ ugĩre mbu kwĩ mũndũ ndakorire rĩmwe kũndũ na gũkũ gwĩtagwo Katoroni tũthiĩte mahoya mũtumia ũcio augaga mbu akoria ngoma atĩrĩ no wakuonirie gwakwa ngoma no wakuonirie gwakwa agathũka mũno agathũkĩra ngoma mũno nĩ gwĩkũhoya na gũthũkĩra ngoma ũkamũthũkĩra ũkamwĩra enough is enough no nginya ũtigane na mũtũrĩre wakwa na ndĩrenda gwĩtĩkia mũtumia ũcio nĩ agarũrĩirwo mũtũrĩre nĩ Ngai ona niĩ Njoroge ndathire Katoroni ndathiaga na matatũ na kwanja nĩ ũramenya matatũ ciana kũu nĩ ciana gũkũ nĩ ukabani ũguo ũrekĩrwo muziki wa Katito gwethagwo gwĩkĩrwo screen harĩa na andũ acio nĩ moĩ kũina no nĩ ũramenya rwĩmbo rwa Mũikamba nĩ kuma njohero gũikũrũka ti kuma na gũkũ kwambata worship na praise nĩyo kuma njohero kwambata tondũ nĩyo tuoyaga moko no ndĩrakwĩra rumaga haha rũthiĩte na thĩ rĩu ndĩrakwĩra ũgĩkinya kũrĩa ũrathiĩ mũtwe nĩ mũhĩngĩcanu mbica ĩyo na wahinga maitho ũrona mũirĩtu ũrĩa ũkuonaga harĩa ũrona maũndũ marĩa ũkwĩkaga atĩa ũkuonaga Njoroge witũ ũguo nĩ nderaga Ngai atĩrĩ Ngai ithi tiwe ũrathimĩte amapakĩte ngari gũkũ na mokĩte o mahoya tani ona niĩ Ngai ko tangĩndirikana ũmũthĩ Njoroge witũ mbakaga yakwa hau o harĩa ndonaga magĩpaka maneo nĩ pakaga tondũ kwĩ Ngai wĩiguana wĩkaga athikĩrĩria amuoroto ndwĩrirĩrie Ngai agũcenjerie mũtũrĩre na wĩtĩkanĩrie na ithuĩ twĩ gũkũ maguta marĩa me gũkũ nĩ enough kwĩ mũtumia Njoroge witũ kwĩ mũndũ wathire kwĩ Jesu endaga kuonerio mwena wake akĩrwo nĩ Jesu ndũrĩ na wĩtĩkio erire Jesu niĩ rĩ na kaka ndĩ nako kanini rĩ tũtihũthĩre waku onerie mwana acio wangĩ tũtigũkĩaragia ma ũrĩa wĩtĩkio kĩambararaga ũguo kwĩ mahinda makinyaga ũkauga atĩ na nĩkĩo wonaga
nginya hĩndĩ ĩrĩa Elija atigire Elisha akinya harĩa rũĩ-inĩ nguo ĩrĩa atigĩirwo akinya hau amĩoire na igũrũ akiuga atĩrĩ woi Ngai wa baba Elija maĩ makĩgayũkana gũkĩgĩa njĩra hĩndĩ kinyaga Njoroge witũ ũkahũthĩra wĩtĩkio wa your spiritual father ũkahũthĩra wĩtĩkio wa your spiritual authority ũkauga Ngai wa mũirũ rĩ wĩkũ rĩmwe Njoroge witũ rĩ he mutumia wathire Kiambu mutumia ucio kire kuri nie muiretu akinjira erirwo ni ndagitari ndakagĩa mwana nimwira nani ndiraga na ndagitari wa mandagitari nie ndirakwira ni ukugĩa ciana ona ti mwana akinjira kuringana na hali yangu nderirwo ningĩkua mwana nĩ ndathira ũguo tũgathira na mwana athire ngĩmwĩra nani ndĩna Ngai ũcenjagia maũndũ Ngai ũrĩa wagũthikanirie ciĩga icio ciaku na no agathikanie no athondeke kũrĩa ndagĩtarĩ onire gwĩ kũru na maũndũ magĩrĩre Njoroge tũkĩhoya nake rĩrĩa twahoire akĩgĩa nda ngĩmwĩra tũikare twĩ ndũgũ nigetha tuthie tukiaranagĩria no tukuna muthenya tukahũranĩra thimũ waigua kaũndũ ũtukũ kanjĩta ngera ngoma icio nĩ niĩ ndĩ kũu nĩ niĩ ndĩrathana twĩna Ngai ũcio mwana nĩ egũtũra no ũcio mũtumia nĩ egũtũra ndĩrenda gũkwĩra rĩrĩa athire Kiambu rĩ gũkĩgĩa mathĩna Kiambu hospital rĩu kujifungua kwake gũgĩkorwo kwĩna thĩna no augire atĩrĩrĩ ekũu njĩtĩte Ngai ringĩ ciothe na itiranjĩtĩka akiuga Ngai wa baba mũirũ rĩ mwana no kuma umire Njoroge akĩrĩkia kuga Ngai wa baba mũirũ rĩ mwana no kuma umire ũguo rĩ andũ arĩa marĩ kũu rĩ Kiambu hospital rĩ atĩ maugaga atumia arĩa othe rĩu marĩ thĩinĩ wa River Ward maugaga atĩrĩrĩ Ngai wa pasta mũirũ rĩ kana gakauma Ngai wa pasta mũirũ rĩ kana gakauma ndĩrenda gũkwĩra Njoroge witũ ũhoro ũyũ nĩ wa ma na no gũkorwo kũrĩ andũ marathikĩrĩria moyo ũhoro ũcio ndetirwo nginya Kiambu hospital thiĩ gũkamenyeke atĩrĩrĩ mũirũ rĩ ũyũ rĩ Ngai wake ũratũma ciana igĩo na Yesu rĩ aretwara gũtirĩ mũndũ ũrekwo operation rĩ ciana ireruta kwĩruta kaĩ kũrathiĩ atĩa mũirũ rĩ ũyũ no ndaingĩrire kũrĩa twana makĩheo twana matwaragwo atumia othe rĩrĩa merirwo rĩrĩa mũtumia ũcio akĩnyonirie akiuga atĩ my pastor mũirũ rĩ pastor mũirũ rĩ ndĩrakwĩra atumia othe makĩrũgama makĩanjia gũtheka ngĩrigwo nĩ kĩramathekia rĩu nĩguo ndaheagwo rũgano rũrĩa Ngai arekire ũtukũ nĩ ũndũ wa Ngai wa mũirũ rĩ mũthikĩrĩria wa muoroto ndũhũthĩre wĩtĩkio ũyũ wĩtĩkio waku Njoroge akĩrĩ enough no woe mũndũ na igũrũ wĩtĩkio wa producer no woe mũndũ na igũrũ wĩtĩkio wa praise team ĩno no woe mũndũ na igũrũ Mũkenya ndakĩrĩ haha na wĩtĩkio wake nena mũingĩ mawĩtĩkio matũngĩmanyitithania rĩ kĩama gĩgũkũringĩka ũtukũ ũmũthĩ ũguo twĩre mũthikĩrĩria harĩa rĩ no aume nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu eraga mũndũ gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ona ti ũthingu na ti ũtheru gwĩtĩkia ũtukũ ũmũthĩ nĩ twĩtĩkie maũndũ macenjie in Jesus name amen wow rĩu nĩ mwakĩigua wĩtĩkio waku ũmũthĩ na angĩkorwo ndũrĩ naguo ũnganĩrĩria wĩtĩkio waku na wĩtĩkio witũ Ngai eke Ngai athamake na arĩ korwo andũ meta Ngai wa Dr. Njoroge tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie na nĩ ngũmerĩte tũkĩambĩrĩria ũmũthĩ Ngai nĩ arenda gwĩka ũndũ ũmũthĩ Ngai nĩ arenda gũthamaka angĩkorwo mũndũ nĩ aigua madarĩ na wĩtĩkio nĩ etĩkanie na wakwa etĩkanie na waku na etĩkanie na wĩtĩkio wa andũ aya marathathaia makiuga Ngai nĩ ekaga nĩguo Njoroge witũ ina andũ manjie gwĩta Ngai witũ rĩu to Ngai witũ nĩ ekũmekĩra tondũ anekana nĩ tũmũĩ niĩ Njoroge nĩ ingĩandĩka mabuku ndiũĩ nĩ maigana ma mawĩko ma Ngai nĩ nyonete guoko kwa Ngai niĩ ndanona cio njĩigĩtwara ndanona andũ makiuma itanda-inĩ na andũ mena wĩira ũcio wa ũrĩa Ngai wa mũirũ ũrĩa aneka for that niĩ njaragia Ngai njũĩ Ngai nyonete agĩka na Ngai njũĩ no eke Ngai wekire Ngai ũreka na Ngai ũngĩka na Ngai ũgeka ũcio nĩwe Ngai ũrĩa njaragia etagwo Bishop Francis Mũirũrĩ na wakũrĩa kwa Holiness of Christ Church
kuria mwena wa Thindegwa Bishop ni undu andu aya maronganiriria witikio na ni marenda gugutumira mabataro mao he mundu urenda mwana he mundu urenda kurathimwo he mundu urenda bithi andu marenda maundu maingi tafadhali mahe namba iyo ringi nigumahe namba iyo na ndimere atiri Njoroge Mark 10:27 iri ama kiria Mariko 10:47 yugaga hari Ngai maundu mothe ni mahotekekaga. Very true. Gutiramakania no urakwirite gutikuhotekeka no hari Ngai maundu mothe ni mahotekekaga. Neo niwe koragwo i moto itu thiini wa kanitha wa Holiness of Christ. Tuwi hari Ngai maundu mothe ni mahotekekaga. Uguo tukumira na ni uraririkana Wachira akiuga ni tukui niwe wari na Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi mwĩgitio mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩ twagũthathaiya mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ Amen. Rekeheane namba Mr. Njoroge nitanatuika muhunjia ndari worshiper no muthe ndi worshiper yugaga utamonish kipawa kile cha kwanza hiyo nitadumisha kabisa uguo ningeosaga Ngai namba yako ya thimu noyo 0720 14 10 16 0720 14 10 16. Asante. Aya, ucio niwe Bishop Francis Muiruri ungigikorwo wina ibataro ngienda hoe nawe ugithi na mbere na kwaraniria nake akiri thiini wa studio ndugakimuhurire no ndathiete ni aroka niguo arie kirathimo no kwa ihinda riri enda ngucokie kuria kwa bandi ino itu turi nayo umuthi niguo nao tuthi na mbere na guthathaia na ithu tugithi na mbere na guthathaia nawe no uthathaie ukenengagiriria Ngai mabataro maku tondu ni aiguaga na ageka thiini wa ritwa ria Jesu iko sawa. Father Lord, we give you glory. Thank you for your grace, O God. Asante kwa neema na neema zako Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, tunakuabudu. Tunasema yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi ya wanaomwabudu. Yupo Mungu mwaminifu ambaye hutenda kusikia na pia kujibu maombi. Tunakuabudu mfalme Mungu. Tunapoomba asikia, anajibu. Asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi
maombi tunapoomba asikia anajibu tunapoomba asikia maombi yetu. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mfalme mwema, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. ni Mungu mkuu, Wewe ni Mungu mfalme mwema, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mfalme wa ajabu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu tunakuinua, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu watenda maajabu, waweza kama wewe hakuna Mungu kama wewe. wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu watenda maajabu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu, wewe ni Mungu watenda Bwana, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Baba, tunakuabudu jioni ya leo, mfalme mwema. Asante kwa kuwa Bwana umenena nasi, mfalme wa ajabu. Tumeisikia sauti yako ukitenda maajabu na miujiza Bwana. Twasema wewe ni Mungu mwaminifu, twasema wewe ni Mungu mkuu, unatawala milele. Pokea sifa na uhimidiwe Bwana. Tunakuabudu Bwana Jehova, mfalme mwema. Matendo yako ni makuu sana, mfalme wa ajabu. Pokea sifa na uhimidiwe milele Bwana, maana makuu wako Jehova tumeuona. Tumeona mkono wako ambao umenyosha Bwana juu ya maisha yetu, ili tulimini jina lako. Uhimidiwe Bwana wa ajabu, uhimidiwe mfalme mwema. Wewe ni Mungu unayetenda maajabu na miujiza. Wewe ni Mungu usikiaye maombi na kuyajibu. Wewe ni Mungu asante kwa ukuu wako Jehova, ufanya zaidi ya fikra na mawazo yetu. Pokea sifa usiku wa leo Bwana, pokea sifa usiku wa leo Bwana. Tunakuhimidi Bwana, hakuna Mungu mwingine wa kuinua kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine wa kulinganisha nawe Bwana. Pokea sifa na utukufu wote Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu, tunakuabudu. Wewe ni mfalme wa ajabu, tunakuinua. kufanya mambo yasiyowezekana kwa uwezo wa mwanadamu, yaliyoshindikana kwa mwanadamu kwako yanawezekana. Tunamuinua usiku wa leo, ni kwa sababu Bwana utatenda maajabu, utatenda miujiza na maajabu, ukaifanye kazi njema Bwana juu ya maisha ya watu wako. Uhimidiwe na uinuliwe Bwana. Sifa na utukufu. Tunakuabudu. usiku wa leo Bwana. Wewama Gai wewama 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 Gai wewama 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 wewama
kunena ni wagĩrĩire Baba, ũkamwathani ũcenjerie wĩira Mwathani, tũma nĩ twĩtĩte marĩtwa maingĩ Mwathani. Let your grace take charge of our Shakora. Ukamasa kumotora wewe. Arakasa kotiwe pamoja nasi. Tunapokudu manona saili nyumba. Wewe ni sameaja. Ukiasi pana utukufu milele. Kwa maana wewe ni mtukufu wa tunakuabudu. Asante kwa neema na neema zako. Jehovah, we bless you. We give you glory and honor, Jehovah, my God. Usone wako ya toreraine wako idodo nyegetigera tugawe mwadhiwa etuge usone wako yako toreraine wako idodo nyegetigera tugawe mwadhiwa etuge jesone wako yako toreraine wako irena ngetuthereire tigawe mwadhiwa na rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Saitani aconoka na rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Saitani aconoka na rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Saitani aconoka nĩtuge na rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Saitani aconoka na rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Saitani aconoka arĩa angĩ makĩina thĩna-inĩ ndĩinaga ndĩmũrathime arĩa angĩ magĩgũtetia Ngai ndĩraga irathimo ciaku weranĩra we nĩũikagia ndugaga no kĩricũkwo ciĩranĩro ciaku nĩ ciama waheni ĩbura nĩtuga nĩũrathimĩte Ngai mũwerani nĩũrathimĩte nĩtuga nĩũrathimĩte Ngai mũwerani nĩũrathimĩte nĩmũrathime andũ arĩa na marĩ na mago meranire nĩtũkĩre tondũ twaikara no tũgũkua ona twathiĩ no tũgũkua moya ikinya Ngai agĩkĩra hinya o makinya thĩkaguoyoha nĩkaba ikinya rĩa gũthiĩ na mbere tiga gũikara roho ndathimĩte Ngai mũgayani nĩũrathimĩte nĩtuge nĩũrathimĩte Ngai mũgayani nĩũrathimĩte nĩtuge nĩũrathimĩte Ngai mũgayani nĩũrathimĩte nĩmũrathime ndarora harĩa ndarĩ narĩa ndĩ kĩrĩa itarĩ na kĩrĩa ndĩ ũrĩa ndatariĩ norĩa rĩu ndariĩ niwe ũnjiguĩrĩire tha Yesu ũkinyũkithĩtie ikinya gwa ikinya ũkahumba riri waku ngadirĩra gĩthithi kĩa wega kĩeha gĩakwa gĩgathira ndarora harĩa ndarĩ na harĩa ndĩ kĩrĩa itarĩ na kĩrĩa ndĩ
ndatarie nore areundarie niwe unjigwereire jekeire kia ukinyo kidete ikinya wa ikinya ukaubariri waku kadirera yerithi kia wega kia gya kwagegani ndadimete ndadimete kai moani ndadimete Praise you, Lord. We thank you, Father. We give all the glory, Master. Twagutea mwathani Ngai hotaga na we Ngai wikaga ritwa rĩaku rĩrogoco ithe wa kĩrĩkanĩro. You are able, Father. You are able, Father. Gũtirĩ ũhana tawe mũthamaki mũthingu na mwĩgwatha. We Ngai kĩhoti kĩa maũndũ mothe. Mawĩko maku nĩ manene Ngai. Wendo waku nĩ wa ma mũthamaki mũthingu. Wendo waku nĩ ũhotaga mwathani. Rima shatararara bosaya. Thank you, Lord Jesus. Nitwagucokeria Ngai. Nitwakwĩra nĩ wega mwathani. Ngai wa magegania. Hallelujah. Ngai wa nyina mũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro ĩiname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginye mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũraũndirĩrĩire mwathani ũcio gwĩtigano nĩ mweke mũinamũri wa ngoro yakwa Ngai wa nyina mũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro ĩiname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginye mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũraũndirĩrĩire mwathani ũcio gwĩtigano mũinamũri wa ngoro yakwa Ngai wa nyina mũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro ĩiname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginye mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũraũndirĩrĩire mwathani ũcio gwĩtigano mũinamũri wa ngoro yakwa Ngai wa nyina mũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro ĩiname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginye mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũraũndirĩrĩire mwathani ũcio gwĩtigano nĩ mweke. Hallelujah, hallelujah. Bishop, ndĩrenda tũtanathiĩ mũno rĩ mabataro maya ma andũ aya maronganĩrĩria wĩtĩkio witũ nĩguo na wĩtĩkio waku aya marenda Ngai amaririkane ũmũthĩ andũ aya marakaĩra Ngai ngwenda warie ciugo cia kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao. Amen. Tikĩende tuge o hanini. Yes. We nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga Jehova we nĩ ũhotaga eni marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga
Wega Jesu wene uhotaga na hinya mwingi wene uhotaga uthamaki munene maremaga mundu Ngai ni uhotaga nikio twihaha wene uhotaga tugigwita mwathi wene uhotaga tondu nituwi maremaga mundu Ngai ni uhotaga nikio tugutukuyu wene uhotaga muthuri uyu wene uhotaga mwitu na mwanake maremaga mundu Ngai ni uhotaga na mĩrimũ ĩno wene uhotaga eria mathĩna wene uhotaga moritũ mothe maremaga mundu Ngai ni uhotaga gĩtuge ithuothe wene uhotaga athikĩrĩria muoroto nĩtuge wene uhotaga aya moko maku na igũrũ maremaga mundu Ngai ni uhotaga nĩtuge o rĩngĩ wene uhotaga Jehova Ngai mwega wene uhotaga ũma maremaga mundu Ngai ni uhotaga nĩũhotaga wene uhotaga nĩkũyũguo Baba wene uhotaga wĩna wĩira ũcio maremaga mundu Ngai ni uhotaga tũmwĩre o rĩngĩ wene uhotaga Jehova wene uhotaga maremaga mundu Ngai ni uhotaga nĩma Ngai witũ nĩ ahotaga mũthikĩrĩria wa muoroto harĩa hothe ũrĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũhema tha ciake itũũraga tene na tene na wĩhokeku wake nĩ wa njiarwa na njiarwa atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria tũkĩhoya nĩ kũrĩ mahinda niĩ ndatũũrĩte na mũrimũ wa gĩthũri ndakũrũraga makũma ma thakame gĩthũri gĩakwa kĩhanaga ta kĩbuthĩte mandagĩtarĩ makĩgeria gũthondeka makĩremwo ndatũũraga na painkiller na ndatũũraga mahinda mothe ndĩraga nĩ kũrĩo nĩ mũtwe gũturwo nĩ gĩthũri ona kĩande kĩmwe ngĩhoka Ngai na ngĩmwĩtĩkia na ngĩmwĩrĩgĩrĩra waigua ngiuga nĩ ahotaga nĩ njũĩ nĩ ahotaga tondũ aneka na nĩ ekaga nĩ wa magegania nawe ndahana mũndũ mũthenya ũmwe ngĩhoya ngĩigua mũgambo ũkĩnjĩra mũirũrĩ ũngĩruta igongona rĩa 36,000 mũrimũ ũcio waku no ũhone ngĩra ũcio wanjaragĩria tiga gũthiĩ thikĩrĩria ngwĩrani ona ndirĩ ndona 6,000 ciĩ hamwe honia ũnyandĩke thirĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wa muoroto Ngai witũ nĩ ahonirie na akĩnyandĩka thirĩ na thutha wa mĩaka kana mahinda Ngai acokire akĩndũmĩra mũndũ akĩndathima na 60,000 ngĩra Ngai ngĩigua mũgambo ũrĩa wanjĩra honia ũnyandĩke thirĩ ngĩra Ngai wahonirie mũndũ warĩ na ruo na no nyende ũtũũrie ũhoni ũcio ũtũũre kiugo Ngai kiugĩte thĩinĩ wa Mathayo 8 kuma mũhari wa mbere nginya wa 4 atĩ mũndũ angĩhonio nĩ agĩrĩire nĩ kũruta igongona rĩa ngatho athiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai kana mũndũ angĩringĩrwo kĩama athikĩrĩria Ngai witũ aningĩra kĩama kĩu ndamwĩrire baba o ta ũrĩa ndaiguĩte mũgambo tondũ wanjĩkĩire nĩ ngũhingia ngĩcoka ngĩoya 4,000 igĩtuĩka ngatho ciakwa ngĩtwara 40,000 kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa mũtheru ti kũrĩha ndarĩhaga Ngai no nĩ mũgambo ndaiguire ũrĩa njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩka mũrata wa Mwathani wĩ hau na wĩna mathĩna wĩna moritũ no ũrigĩtwo gwĩka atĩa no ũkorwo nginya ndũrĩ na mbeca cia ndawa nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia niĩ nĩ ahonirie o toguo igua ngĩra Dr. Njoroge hunjagia ũhoro wa Ngai njũĩ ngĩaria ũhonio njaragia ũhoro wa Ngai njũĩ nĩ ahonanagia tondũ nĩ ahonirie
na nä anjä kä ire maå ndå maingä ndä na wå ira tetä kia nä getha tå hoe twä hamwe na Ngai witå nä egwä ka kä u å rabatara nä ngwenda å kä gwete na rä twa rä aku å rä a kä o na nä njå ä Ngai nä egå kå he ä ra mwathani å rä a å renda hwainä wa å må thä ke ngwä nuthu ndagä ka twä re mwathani å rä a å renda gatumå ra kanua gaku nä getha wä re Ngai å rä a å renda na niä hå thä re kiugo kä rä thä inä wa Samueli wa mbere ĩmwe mwari wa 17 kä rä a Samueli erire Hana atä Ngai arokå hingä ria o ta å guo wä rirä irie må rata wa mwathani Ngai nä ekå hingä ria ndiramakania nä mä rimå nä maå ndå marä kå makå ritå hä ire å rauga nä å kinyä te må ico nä ndona message iria ciothe mwanyandä kä ra Ngai witå nä å kä te gwä ka wega rekei twä tä kanä rie na twoe we må rwaru igä rä ra guoko gwaku hau å renda Ngai agå tungate we å tarä kä ndå å rabatara mbeca na wä ikie moko maku mä huko kana å moe na igå rå tondå Ngai witå nä egwä ka Ngai nä egwä ka maå ndå manene thä inä wa rä twa rä a Jesu rekei tå hoe Jehova må rungu mwega we ndungataga we wanjitä rä irie maguta na å ndå wa tha ciaku we wonire nä njagä rä ire nä gwä tanagio nawe na å kä ndua ndungata na ngombo ya wä ra waku ti tondå wa å gä na ti tondå wa mbarä citå nä å ndå wa tha ciaku nä tuoka mbere yaku hwainä na å tukå wa å må thä atä rä rä Ngai aya nä andå arä a megå gå thikagä rä ria thä inä wa rendio ä no ya muoroto Ngai magire gå koma nä getha Ngai magweterere Jehova ta å rä a å tå raga muoyo å må thä ndagå thaitha å korwo å rä å tukå wa ciama å tukå å rä a watuangire mä nyororo ä rä a wete Paulo na Sila reke å korwo å rä å tukå å yå kä gongona gä theru å tukå å rä a watuangire ihingo iria ciarigä irie Petero thä inä wa korokoro å korwo å rä å tukå å yå Ngai å tukå å rä a watå mire Mariamu aheo mwana kiugo-inä kä a ng'ombe å yå nä guo å tukå å rä a mwathani tå ragå thaitha å ringe ciama na wä onanie Ngai wa å theru atä rä rä Ngai we å tacångaga na å tahå tagwo nä toro kå rä andå arwaru maratå thikä rä ria Ngai mwathani mahoeirwo nginya makanogio nä mahoya kå rä andå mena mathä na Ngai makinyä te må thia wao no må thä ta å rä a å tå raga muoyo na tondå kä å gä aku nä kiugo kå na Ngai na ugaga twenetwo kweo ndahoya å honio kå rä arä a marwarä te ndahoya kå inamå rwo kwa ngoro cinamä te ndahoya mathirä maya marä ke mwathani ndahoya gä conoko gä kä kere thä inä wa bamĩrĩ ciana ici nyitä two mä gwate nä njoi na ndawa cia kå revia Ngai na maå ndå marä a mangä ona aciari Ngai ndagå thaitha mohoro cio ici thä-inä wa rä twa rä a Jesu mä ciä nwe tå rage tarä thayå Ngai tå mathayå waku wonekane gå kå gå tå rage gå tarä gwathekwo gå kå gå tå raga gå tarä gä keno reke gå keno ithe wa kä rä kanä aya marä mathibitarä aya mera-inä cia thibitarä aya me korokoro Ngai aya mwathani Ngai witå me mathä-na-inä ona aya me njera mwathani Ngai må tå ra muoyo ndagå thaitha kä ama kä ringä ke ona aya me thabarä-inä thä-inä wa rä twa rä a Jesu harä a hothe må thikä rä ria wa muorotwarä kiama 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 nä kä o twaria rä u nä kä o twatå ma Ngai wa Esteri Ngai wa Moridekai Ngai wa Juthuthu Ngai wa Danieli Ngai wa Daudi nä we tweta å tukå wa må thä nä getha wä onanie no ringä kä ama Ngai å rä a tå tungataga Ngai å rä a twä okaga Ngai å rä a twä tä kä tie Ngai å rä a ndanona ithe wa mwathani witå Jesu ringa kä ama å tukå wa må thä na kuma ndagikeno nä tondå wa gwä tä kia gwaku ndatangatha thä-inä wa rä twa rä Jesu Kristo wa Nazarethi amå kä ra kä u å rabatara inyuä må giä two nä ndaimono na iroto njåru ona maroo moru makamwaragä ria må kaga thayå amå kä ra igå kå rwo thä-inä wa rä twa rä a Jesu nä ndaria kä ama nä ndaria kå ri nä ndaria honio nä ndaria hotani nä ndaria maå ndå manene mekä ke thä-inä wa rä twa rä a Jesu na kuma ndagä ino ruo ruothe rå rä a rwä mwä rä waku rä u rå kinye må thia nä ndarå kania tondå Ngai nä ahete inya na wathani rä u ndauga å tonge rä u ndauga å gä e thayå rä u ndauga å gä e na hotani nawe å tarä wä ra kuma rä u Ngai rä arokå gä ra na wä ra arogwethera wä ra å rogä na maå ndå mega nä må rabatara kå gä a na mä ciä Ngai aromwe atumia a bata aromwe irä twega må matu atumia anyu inyuä må rabatara Ngai amwe mä ciä mwarä na nä kä haragana Ngai aromwe o ta Ruthu
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kana ta Abigail ũrĩa Ngai atũmire gĩe na mũciĩ arĩ na ciana 5. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega, kĩrĩa ũrabatara Ngai arokũhe. Baba, he bũrũri witũ thayũ, he atongoria aitũ a bũrũri thayũ, kuma president nginya deputy wake Ngai, atongoria othe a bũrũri witũ wa Kenya, jeshi cia bũrũri witũ, thigari citũ Ngai, mahe thayũ na mahe ũhotani kũrĩa guothe marĩ. Bũrũri witũ ũrũgamĩrĩre Ngai, thiĩ na mbere kuoya bũthi Ngai, nĩ twawĩra ikonomi ya bũrũri witũ yambatĩre, nĩ twawĩra ikonomi ya bũrũri witũ yambatĩre, naguo roho wa mathirĩ ũtwehererie Ngai, ũyũ ũtũnyitĩte, ũkanyita bũrũri, ũkanyita mĩciĩ, ũkanyita andũ mwathani mĩena yothe, twehererie tondũ wĩ Ngai ũhotaga. He bũrũri witũ thayũ, he bũrũri witũ ũhotani maũndũ-inĩ mothe nĩ twagwĩtĩkia, na Ngai nĩ twakũhoya tũhe mbura ya kĩrathimo, tondũ nĩ ũratwehereria mbura ya mũũro. We Ngai ũtũũraga na ũhotaga, twĩke maũndũ mega na manene. Rathima mĩtambo ĩno ya muoroto, arĩa othe marutaga wĩra gũkũ Ngai, ona management yothe Ngai ĩrorathimwo nĩwe, tondũ tiga nĩ muoroto aya mangĩatũra nduma-inĩ, aya mangĩatũra thĩna-inĩ, Ngai no nĩ weka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ ahingia, na icu ĩkoretwo ĩgĩkũgia nĩ yakinya mũthia. Nĩ ũgakorwo na wĩira mũthenya wa rũciũ ũgĩkinya, ona mũthenya wa Monday. Ngai nĩ asolve mathĩna maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, ona Mũriũ na Roho Mũtheru nĩ twahoya. Amen, amen. Hallelujah. No tũcokere rwĩmbo rũu nĩ ahotaga, tondũ nĩ ahota na nĩ atũma marĩa mararemete mahotekeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Lord, we give you praise. Wende otaga mare magamodo Ngai nĩ ũhotaga. Wende ũhotaga, wende ũhotaga Jehova, mare magamodo Ngai nĩ ũhotaga. Ithe witũ nĩ tũĩ, wende ũhotaga, nĩ tũkuonete, wende ũhotaga. Mare magamodo Ngai nĩ ũhotaga. Nĩ tuge Baba, wende ũhotaga. Jehova Shama, wende ũhotaga. Mare magamodo Ngai nĩ ũhotaga. Nĩ moreko mothe, wende ũhotaga. Ũtukũ ũyũ Baba, wende ũhotaga. Macio nĩ moreka Mwathani. Mare magamodo Ngai nĩ ũhotaga. Kwĩrĩ ciana citũ, wende ũhotaga. Iria ciothe irathiĩ gwĩka igeranio, wende ũhotaga. Nĩũkũmarũĩrĩra Mwathani. Mare magamodo makoretwo makĩgio nĩ mĩrimũ. Ngai nĩ ũhotaga. Ũhotaga Baba, wende ũhotaga. Nĩtuge, wende ũhotaga. Kuonia kansa, mare magamodo Ngai nĩ ũhotaga. Mĩrimũ yothe, wende ũhotaga. Nĩrĩremete ndagĩtarĩ, wende ũhotaga. Ĩrĩa ĩtaiguaga ndawa, mare magamodo Ngai nĩ ũhotaga. Tũmwĩre, wende ũhotaga. Roho maitũ, wende ũhotaga. Nĩma Baba, mare magamodo Ngai nĩ ũhotaga. Nĩtuge, wende ũhotaga. Wende ũhotaga. Hallelujah. Mare magamodo Ngai nĩ ũhotaga. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni
huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, umetawa msamaha, umetawa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, sema Bwana, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, sema Bwana, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Ni kwa wema wako, ni kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, ni kwa wema wako, ni kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, umetawa msamaha, umetawa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, umetawa msamaha, umetawa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wewe ni mwema. Goko ni kwa Muoroto FM. Utukouma wogocio, utukouma wa guthathaiya Ngai na kumwira ni wega na Ngai akurathime muno ni wewe tikira kunyitanira na ithui kuma riria cihandire thaa ithatu nginya riu tugithie na mbere na gutiriha. Na ni njui ati Ngai ni athamaka muturire-ini waku, ni njui ati Ngai ni ekondu, ni acenjia maundu na hari kirathimo wa mukira utuko uyu wa umuthi. Bishop Francis atwirire ati utuko Ngai ni ekagondu, ona utuko wa umuthi ni ndiretikia ati Ngai ni athamaka muturire-ini waku. Na sijui kama Bwana unajua kunifurahisha iko tayari, manake kuna watu wamefurahishwa na nitokoinuka. Tumalize na hiyo, tumalize na hiyo. Bwana umejua kunifurahisha, Baba umenifuta machozi, Dadio umejua kunifurahisha, Baba nitakusifu milele. Sema Bwana, Bwana umejua kunifurahisha, Baba umenifuta machozi, Dadio umejua kunifurahisha, Baba nitakusifu milele. Sema Baba, Baba umejua kunifurahisha, Baba umenifuta machozi, Dadio umejua kunifurahisha, Baba nitakusifu milele. Tuseme Baba, Baba umejua kunifurahisha, Baba umenifuta machozi, Dadio umejua kunifurahisha, Baba umekusifu milele. Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati nisiyodhani, Baba umejua kunifurahisha. Niliyeitwa laana nimefanyika baraka, nilionekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza, Baba
umejua Baba, umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi na ndio umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu sema Baba, Baba, umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi na ndio umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati nisiyodhani Baba, umejua kunifurahisha. Niliyoitwa laana nimefanyika baraka, nilionekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza Baba, umejua kunifurahisha Baba, umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi ndio umejua kunifurahisha Baba, sema Baba, Baba, umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi ndio umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu sema Baba, Baba, umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi ndio umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu sema Baba, Baba, umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi ndio umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu hata ya moyo, jamani Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu maombi, huyu Yesu amejibu kwa wakati Bwana, amejibu hata ya moyo, jamani Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu maombi, huyu Yesu amejibu kwa wakati Bwana, amejibu hata ya moyo, jamani Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu maombi, huyu Yesu amejibu kwa wakati Bwana, amejibu hata ya moyo, jamani Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu maombi, huyu Yesu amejibu kwa wakati Bwana, amejibu hata ya moyo, jamani Yesu amefanya. Haya, tezea Yesu, twende sasa, tunataka kumwambia tumerudi tena Bwana. Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenipe. Bwana, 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 nasema nimerudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenipe. Bwana, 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 nimerudi tena Yesu, nakushukuru,
nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua wewe. Bwana, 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 nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenisaidia. Nimeomba mengi kwenye jibu moja, tumekuwa wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine tena mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Wengine sijui, ila mimi Bwana, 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 nimerudi tena. Sema Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenisaidia. Bwana, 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 sema Yesu, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenisaidia. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Nina siri naye Yesu, nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Nina siri naye Yesu, nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Ile yaniburudisha, nikirukaruka sana, yaniburudisha, nikirukaruka sana. Hallelujah, hallelujah. Ucio niguo tagwo utuko wa ugoci. Rekei twambe tutigire hau tungikiria hau tutingeinuka. Asante sana. Ngai akurathime muno muthikiriria. Riu ndirenda kwa ihinda riri Bishop akiambiririe kuga horo thutha ucio andu aya othe a Holiness of Christ Band na magutugeithia niguo tuthii uguo tugite horo no mbere ndaya iri haha. Aya, asante sana and congratulations kuri mundu wothe wagikorwo akiamukira kindu. Ngai ni ndiretikia ati onawe wi murathime na no amukira kiugo no amukira ujumbe. No tukocio no wagira Bishop tafadhali riu ri kiugo no atuhunjeria niguo turi arathime ni twathathaia ni twaina riu etikira uge horo. Ngai agucumuno na tugire muno. Amen. Ni nguga athikiriria othe a muoroto. Yes. Mamenye gutie kia. Yes. Ngai ataringi. Amen. Na kiria tekuringa kwina andu. Yes. Akaringa kwina othe. Amen. No gutiri mundu watuthikiriria Ngai ategwikira undu thiini wa muturira wake. Cio niguo witikio witu. Yes. Tutingitiga toro witu o uguo ni tui Ngai ona ni tui uri ekaga uguo ni ndiretikia Ngai ni amekeire. Amen. Njoke njuge Ngai athie na mbere na kumarathima na kumeka wega kuria guothe mari. Na Njoroge ni turathikiririo nginya kuria America. Amen. Kuria aratakwa mekuma na tuthikiriria kuria US. Amen. Na moro wa ithe witu itagwo dada Monica. Yes. Ya tuthikiriria Ngai amurathime muno. Na Sister Joyce. Amen. Othe marathimwo ni ithe witu. Ngai amarathime. Na aria angi othe kuria guothe mari maratuthikiriria. Ngai athie na mbere na kumarathima na kumeka wega. Amen. Kanitha ni Holiness of Christ ni njugire uguo. Yes. Atwi haria thi ndigwa Kiambu Road. Yes.
na ungiuka hau ona okore andu acio aruthio morie kanitha wa Holiness megukwirira ngenda guthoma na ithuĩ Sunday karibu sana na Ngai witu ni egugwika wega ungienda guthoma na ithuĩ Friday niguo tukoragwo na fellowship na mundu ungienda kunyona twaranirie tuhoithanie tukinya kanitha-ini kuma thaa 4 uguo mundu angiuka ni egucemania na guoko kwa Ngai na niraigua ndina msukumo Njoroge korono tuenda ikemwe tutohere mundu renda kuhonoka tafadhali to ni kuri mundu wi handu raigwa nino negere Jesu yu muturira wakwa uyu tungatagwo ni Bishop Muiruri na Dr. Njoroge uyu mekire maundu maya marara hari ucio wahonirie Bishop Muiruri githuri kibuthite no nyende onani uke muturire-ini wakwa ndoge ndamwenderaga mwathani ndaiguire mugambo nie uguo wira ucio ngurutaga hindi ndarwarite na ngathinika muno na miaka mingi Njoroge na niĩ kaburi nĩ ndonaga i hakuhĩ nani no nĩ njokagiria Ngai ngatho tondũ thutha wa kũrĩra Ngai mũno na ngĩmwĩra no nyende gũkona rũciũ rwakwa ndaiguire nderwo atĩ ingĩruta sacrifice ya 36 na nĩ kũigua mũgambo ti mũhunjia wanjĩrire no hone mugambo ucio wanjaragiria ngimwira tiga guthie ngwire ni ona cia ithathatũ ndirĩ ndona cie hamwe uguo ri honia unyandike thire tondu ndiri no ngieterera ati ngona 36 nigetha ukahonia ri gakorwo ndi kaburi na we nduri Ngai wa aria makuite wi Ngai wa aria mari muoyo uguo Njoroge itu Ngai ni okire ndathire kesho tayo muthi ukihunjio toguo kwahunjio ngiitikio toguo andu metikia na ni ndamukirio honio wakwa kesha-ini na ndahona thutha wa ihinda inene ino ya 207 gwitonga kimwe kianjirire hoere nyumba ciakwa itigacinwo ciaga gucinwo kijira ni auka gucokia ngatho ni wandeire 60,000 ci ngatho ciake nundu wa Ngai wa Muiruri kuruta wira na ni ndaria ndasinyitire Njoroge ndaiguire mugambo honia unyandike thire ngira mwathani nawe wahonirie mundu wendaga kuhona na wari na ruo uguo ngimwira ni nguruta 36 njoke ndute inya cia kuhinga murango ucio nigetha murimu ucio ndukanacoke tondu Njoroge witu Jesu Kristo ni erire mundu uria ahonirie thiini wa Mathayo 8 ndukambe kuruta wira utambite kuruta igongona uguo hindi ciothe Ngai atuhingiria tubatara kuruta igongona rituike wira witu no kaingi turutaga wira na gutiri kindu twatwarira muthinjiri Ngai kana twatwara kwa Ngai uguo akora murango uria thuiri iragereire no igerio ringi uguo ni wega andu mamenye uguo riria riothe Ngai akuringira kiama ona ici kuringa umuthi waigua tu Ngai hari undu eka abocoke kuri we no thie na sacrifice wire Ngai ino ni ya ngatho hari urandutire ona Ngai agikwariria mundu ni arutaga sacrifice nigetha kio kiu gihinge na ihenya thiini wa muturira waku uguo ni wega muthikiriria kumenya uguo na Ngai atuheida no tuguthie tukirutaga andu a Ngai maundu maria wagire ni kumenya nigetha maguteithie na me thiini wa Biblia uguo ndukarore muhunjia na ndukarore atia ikoria Ngai augite uguo ni ngwenda kwira andu acio makirathimo reke tuhoere mundu ungienda kuhonoka tafadhali no nyende we wenda kuheana muturira waku kuri Jesu ucokere ciugo ici thutha wakwa uga mwathani Jesu nidoka kuri we njohera mehia makwa thambia na thakame yaku tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria mehia na wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo kuma umuthi nidakwamukira utuike mwathi na muhonokia wa muturira wakwa ukahe muoyo muthamaki wa gutura reke nguhoere we wacokera ihoya riu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaguthaithira ngoro ino mwathani muhe murithio uria ngimurithia aguteithie gukumenya guku thi no kamuhe muoyo wa tene na tene na Ngai tondu ni agwitikira ndukae kureka ikare na thina muhererie thina tondu nduri Ngai wa thina wi Ngai urathimaga mundu no kamucenjeria muturire thiini wa ritwa ria Jesu ntohana twetikia amen aikono waigwa ihoya riu etha kanitha handu ngithie handu uyu ni haunjagia horo wa ma na andu acio ni maragia horo wa guthie matu-ini kuria Jesu witu athire akirikia kuriuka uguo Ngai witu aturathime muno namba yakwa ya thimu no iria ndicenjetie ni 0720 14 10 16 jokere ringi 0720 14 10
16 no ngiandika message ni njega muno no ngihura wone nduranyita nyandikira message tondu no ndithoma na no ndigucokeria no njiruge ndaugire ku message itacokagia iko mundu arathita muthuri wake kuri nie ri no ndimuhoire ndingicokia kara iko aragithita mutumia no ndimuhoire message ta icio ndicokagia kuri ingi nayo ningi ndemagwo ni gucokia ingi mundu arakwira uria ararotete akwandikira kiroto kinene riu karigo na watu akumwandikirago kuringana ugurio kubwandikira ati uguo kiroto mundu enda kuhura thimu na akorwo patient tondu no ngukioya akorwo ndiroya ni tondu wa haria ngiri uguo Ngai arathime muoroto na arathime ona timu ino Ngai ahete na amebararie muno na amihithe atuithe ithuothe thakame-ini ya Jesu getha roho uria wonaga mundu kaigua wiru ndukanae gutukinyira thiini wa ritwa ria Jesu amen. Timu ino yaku Bishop ri ni mwaki. Hallelujah. Na umuthi matungata na ndiretekia Ngai ni amukira ugoci wothe na thengio muno niguo nyihana guka gututungata Ngai akorathime na Ngai aguturie na Ngai agwike wega. Asante sana. Thank you. Ni ngatho ucio ni Bishop Francis Muiruri okuria kwa Holiness of Christ Church ikoragwo ikuria ukoragwo wi kuria mwena wa the thengio muno mutungatiri tumeshukuru sana na Rafael ni urariganirwo muno gukimeika ikurukia ndirakimenya urakienda atia tugeithie. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Riziki Ann. Nimefurahia ujio asubuhi ya leo na sema watu wote wametusikiza. Mungu aendelee kuwabariki. Najua si wote tumebarikiwa Biblia. Amen. Asante sana, tumeshukuru. Mtumishi tusalimie sana. Ya madhani ya gosho. Amen. Boloto FM sabi kule damu dini wali tolea Jesu muriega. Amen. Nitoka wa Nke Francis ade muhonoku ni gwenda kuithia my sisters habe hali ya Kahowa West magidike muno na digiriga no kuwishwa my brother happy birthday bothi muthenya wake. Happy birthday. Joroge kaya murathime na mwikewega. Amen. Na ndugenda kwithania ndu mekunjirite wanyika gutugeithia umenya kuria guthi na jethi ya 72 kana githogoro ona igithike muno na kia marathime na mekerega. Amen. Good morning. Amen. Iya no arikia. Asante sana. Tugeithie my brother ninyonire ndwaragia muno no itikira tugeithie. Mwathani agocwo. Amen. Njitagwo David Ndimonoku ndaka guitar bass Ngai amurathime muno athikiriria ngwenda kugeithia my mom yari Nakuru. Yes.
arĩa othe matũthikĩrĩria marathi. Amen. Na ikuruha Ikuru pipeline. Pipeline. Nĩ hega nĩkĩo ũrahutia base ũguo kũmenyera kĩrĩa ũko tũgeithie mũtongoria ũyũ etagwo evangelist tũgeithie mũtungatĩri. Thengiũ mũno Njoroge. Asante. Marĩtwa makwa ngĩtagwo Evangelist George wa Kĩnanda. Yes. Thakaga gita ya solo nganya mũno nĩ Ngai nĩ ũndũ ũcio nĩ twarathimwo hamwe nawe mwĩroreri harĩa ũrĩ kana mũthikĩrĩria na indarathimwo nĩngwenda gũtambũra arata akwa aingĩ ngĩhota kũmatambũra othe no mwena wa Facebook kũrĩ andũ megũtũrũmagĩrĩra na angĩ mwena wa US Ngai amekega na marathime thĩinĩ wa page-inĩ yaku. Amen. Na nĩ ngwenda kũmera nĩ tũrutanaga gita ko me Kiambu kana mũndũ othe ũkũhĩrĩria kaunti iria ci Kiambu tũrutanaga gita keyboard twina specialist gita ya bass na keyboard na mwena wa vocals na no tũrekondaga nyĩmbo koragwo kanitha-inĩ wa Holiness of Christ kwa Bishop our dad Thĩndigua na nĩ tũrutaga mũndũ no tũrutaga andũ arĩa marathi kũhora nyĩmbo cia Ngai rĩrĩa bagĩthi kũhora mwendo ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ ũcio ko wĩna kana kangĩenda kũrani music rĩu marahiga cukuru kana ona mũndũ mũnene ũngĩenda gũtungata kĩgongona-inĩ arutwo nĩ andũ mena Ngai thĩinĩ wao twĩ hau Thĩndigua Ngai amekega na marathime no heane namba yakwa ya thimũ nĩgetha kũnginyĩra 0704 578 816 jokere 0704 578 816 kana ri hare page-inĩ yakwa George Evangelist George wa Kĩnanda andũ aingĩ nĩ moragia tũkoragwo kana mwena ũrĩkũ ũndũ ũngĩenda kũreka ũndũ rwĩmbo kana kũthoma gita kana keyboard Ngai amekega na marathime. Thank you. Asante sana. Rĩu reke tũtirihe na producer nake akiugia horo agĩtambũraga andũ erĩ hau nĩguo tũgĩthiĩ ũguo tumagarĩte tũgeithie. Asante sana na thank you mũno Evangelist George nĩ ngũrehe Dr. Njoroge na rwĩmbo nĩ ngũina national anthem rĩ. Asante sana thank you mũno mũthikĩrĩria wa Muoroto FM nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ twambanĩrĩirio wega na watwarana na ithuĩ hamwe kũrĩa Facebook kwa Dr. Njoroge na Muoroto FM na nĩ ngwenda gũtambũra mweme kũrĩa page ya Dr. Njoroge na Muoroto FM. Hena mweretwa Joy Florence, kuna Fred Monene, Jari Beba na tuwakuona hau, Justin B. Moreni, Wachira wa Joki, anasema tuko pamoja. Educhu, anasema was powerful worship indeed, the Spirit of God is flowing. Hallelujah. Amen. Great team, we expect you again coming Friday. Hiyo ni Faith Waja, Veronica Duta, Justin B. Peter Mirori, Lucy Mombi, From Mwari, Blessed Boni, Justin B. hapo tena, Silas Mwangi, Petro Kirimba, Karaja Greens, Ed Chum na Miriam Nyambura. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ngwenda kũgeithia andũ angĩ twarĩ nao kũrĩa mwena wa Subukia. He mũndũ ametagwo Faith, he mũndũ etagwo John, he mũndũ etagwo wa Nyambura wa Vision 2030 makĩgeithĩke mũno na makakiuga twĩ hamwe mũno na makoretwo makĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Asante. Na mũthenya wa rũciũ Dr. Njoroge nĩ ngakorwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩkomba. Mũthenya wa rũciũ kana mũthenya nĩ mũthĩ twĩna launching ya mwanake wĩtagwo Dominic kũu koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe City Hall Kikomba. Okay. Nĩ hega kũu nĩkuo gũkorwo ũmũthĩ andũ moke magwethe na ndũngĩriga methe mũndũ ũrĩa mũraihu mũno kũu. Asante sana. Ũcio etagwo Raphael Njoroge nĩwe ũgĩtũnyitagĩra mwena ũcio arĩ ta producer na nĩ gũkinyĩria hau ndirĩ no ũndũ ũngĩ ndigĩtie o tiga gũkwĩra nĩ ũngenagia ihoya rĩakwa kũrĩ we nĩ Ngai akũrathime na Ngai agũtũrie ũkĩgĩe no tukũ rũcinĩ mwega. Maigua hau ũgĩe no tukũ rũcinĩ mwega Ngai agũtũrie. Njuge shalom shalom. Thayu thayu thayu. Good morning. Toto iré
nituthathaie mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na geka. Nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri to ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo na thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho ari tenya makaigire na kuguru metha iguru taru ni kore airetu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akurehire mundu nigetha muteithanie. O muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Moroto FM Band utuku wa uoshi ikira twara fare utugoshe nyimbo marumi na Moroto FM Band ukega kigoro akanekera yasakae ekwero meya nekidukia welebabu na kwelekada. Hallelujah. Tukagosha tugathathaiya na ngoro ciitũ igakũngũya wega wa mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na geka. Nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri to ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo na thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho ari tenya makaigire na kuguru metha iguru taru ni kore airetu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akurehire mundu nigetha muteithanie. O muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Moroto FM Band utuku wa uoshi. The Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BRAIN equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.